I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Thayũ wa ngoro nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũndũ angĩgĩa mũtũrĩre-inĩ, na thayũ ũyũ no wonekanire rĩrĩa tu ũngĩigua arĩa wendete o nawe mwĩ handũ hahoreru na haiyũirwo nĩ thayũ. Nĩkĩo kambuni ya Hekalu Properties Limited ĩkũreheire Thayũ Gardens Konza ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza International Techno City, nĩ ndagĩka 10 kuma junction ya Machakos na ndagĩka 35 nginyagia ndagĩka 40 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia 1.3 million cash, nayo installment nĩ 1.4 million, deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mburoti ici irĩ na title deeds na nĩ inclusive. Hũra wĩtie mabu kũgerera 0798 008 008 kana 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩ njũĩ arata akwa matiĩkena, ona andũ aitũ nĩ mekũmena, nĩ kũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mũtheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki, gũtĩe Jehova, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mũtheru, mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki, gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Mũthamaki. O mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mũtheru, mũtheru, we wĩ Ngai, njũkire haha ngũthathaye, ndĩrirĩirie tuo ngũkenie we Jehova. Hallelujah. Mũtheru, Jehova, mũtheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki, gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mũtheru, mũtheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki, we nĩwe gũtĩe, mũtheru, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. We Ngai. Mũhatũri mũhati ngoro ĩno nĩũhĩtũkire haha Ndũrĩrĩ iria inamĩrĩria Baali makũmenye. Ũmũthĩ wĩonanie we Ngai, njokeria ihoya rĩrĩ na mwaki. Anyararia kĩgongona gĩkĩ mamenye ũrĩ Ngai. Acio acio mamenye mũtheru, wĩ mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. Njũkire haha gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenye ũrĩ Ngai. Gũtĩithia Jesu mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. Ũtũraga muoyo, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenye ũrĩ Ngai. Mũtheru, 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 gũkenia mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenye ũrĩ Ngai. Mũtheru, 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 gũkenia mũthamaki wa thamaki. Wĩinamĩrĩre gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ imenye ũrĩ Ngai. Mwathani, nĩ tũragũtĩa, nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa ũbanga na wa ũthondeka, nĩgetha warĩrie ngoro citũ, nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũgwĩtaga na ũkaigua, nĩ tuonete hinya waku ũkĩruta wĩra, nĩ tuonete mũthamaki mahoya makĩruta wĩra, nĩ tuonete mũthamaki magongona moru magĩkira. Na mũthenya ũmũthĩ Mwathani nĩ twoka gũkiria magongona mothe moru manarie kinyume na mĩĩrĩ itũ, manarie kinyume na mbeca citũ, kinyume na ciana citũ, kinyume na mathomo maitũ, kinyume na motungata maitũ na meciria maitũ. Twende gũkiria magongona mothe manahandwo tĩri-inĩ, manahandwo njũĩ-inĩ, mothe manahandwo rĩera-inĩ. Twende gũkiria magongona macio mothe, mothe manakorwo manyitanĩtio na marĩtwa, mothe manakorwo manyitanĩtio na nguo na indo hutanĩtie na ithuĩ. Twende gũtangatha hinya wa mũtharaba, twende gũtangatha hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twende gũtangatha hinya wa ũriũkio. Mothe twende kũdeclare andũ aku mũthamaki nĩ marohorwo, andũ aku mũthamaki nĩ maratwarwo kũndũ kũnene, andũ aku mũthamaki nĩ marathiĩ kũndũ kũnene, nĩgetha wethiĩ na mbere gũtĩo na kwambarara. Mothe nĩ twakwĩrekereria, aria na mũthamaki thĩinĩ witũ, reke mũthamaki twarie meciria maku, reke mũthamaki twamũkĩre ngoro yaku, tondũ mũthamaki nĩ ũtwendete. Twahinga mĩrango othe tũkorwo tũhingũrĩte, ngoma ngĩenda kuona kanya, tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ, tũrũhirie meciria maitũ. Mwathani, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mwĩhoko baba. Tiga nĩwe tũngĩrĩ kũ, tiga nĩwe mũthamaki tũngĩrĩ kũhoteka, tiga nĩwe mũthamaki rĩ, ona ingĩ itũ mũthamaki tũngĩamerirwo nĩ thũ tene, no we nĩwe ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ, we nĩwe ũkoretwo wĩ mwĩhoko, we nĩwe ũkoretwo wĩ kĩrĩgĩrĩro. Watambũrũkia guoko gwaku, mahinya mothe ma ngoma no gũthira mathiraga hinya. Twenda kũrikĩra ũmũthĩ Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Studio nĩ mũthamaki ya barothi, twenda gũtangatha to studio ro ũguo nĩ kĩgongona kuma ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũgũtwĩrorera, mũndũ wothe ũkũingĩra nginya baadaye gũtwĩrorera, reke mũthamaki atũngane na hinya waku, reke atũngane na ũhoti waku, reke atũngane na magenia maku, reke andũ aku mahone, reke andũ aku mohorwo. Mwathani, in the name of Jesus, nĩ twagũtĩa, twakomba, nĩ twakwĩrekereria, tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũhingĩtie, nĩ ũkinyanĩirie na wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Well, thank you so much mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Ĩ mũthĩ ũyũ wa Thursday ya tarĩki 20 mweri wa 7 mwaka wa 2023, na ngagĩcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa mũno maratwĩrorera marĩ Kenya ũndũ ũmwe na diaspora. Asanteni sana, na itekũriganĩrwo nĩ arata aitũ mũno arĩa makoragwo thĩ yothe, nja wa Africa, tũturi tuothe twa thĩ yothe, arĩa matũrũmagĩrĩra day in day out, arĩa mokaga kũmenya ka he kĩndũ gĩkĩrirwo kĩgeni gwa Barothi wa Thayo TV. Koguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ tũĩ ti kawaida, ona nĩ tũĩ gũkorwo mũgĩ play role ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ mũratũceka all the time. It is not Ti kawaida, nĩ tha cia Ngai. Ĩĩ, ona gũtũhe mathaa manyu, mathaa macio tũgũkorwo haha, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Kenda mbũrĩ amwe anyu arĩa marĩkĩtie kũingĩra gũkũ, akina Mary Ndathe, Joyce Mbaru, Lilian Wairimu, Ngena Glorious, Florence Macharia, Elizabeth Karimi, Eunice Kareigi, Lucy Mũrĩithi, mũndũ ũgwĩtwo Harun Kamau, Elizabeth Kariuki, Regina David, ndona mũndũ ũgwĩtwo Charity Wanjirũ, Suzie gũkũ, Mary Mwethera, Nimo, mũndũ ũgwĩtwo Alice Waigũrũ, Jane Njoki, Jupiter Fire Engineering Limited, kũrĩa Ruiru, mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Mumbi, thank you. Margaret Muigai wĩ kũrĩa Dammam, Saudi Arabia, asante sana. Beatrice Marango, Ann Wanjiko, mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Wanjirũ, Penina Benjamin, mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wambui wa Irimo, Irene James wĩ kũrĩa Bahrain, Jane Irongo, Ann Jerry, Sarah Ndongo, Lilian Wanjiko, Margaret K, ndugitwo Jenny, keep up with me wĩ kũrĩa Kikuyu, thank you. Michu Neema, asante sana. Machakos twakora Elizabeth Njoroge, Liz Becker mwe kũrĩa industrial area, Esther Wanjerũ Damamu onake, She Morgan kũrĩa Lebanon, ndugitwo Monica Monica onake gũkũ, thank you mũno. Mary Bogas, na nĩwatũteire mũno, tũire chini ya maji, rĩu nĩwauma chini ya maji, wangenia mũno. Hi Ferodi, umetushamidhia sasa, tunangojea kama hot cake. Bas, we are here now. Wahome Alice, thank you. Grace Gaps Njuguna, ũcio nĩ ũmwe wa amemba arĩa maingĩrĩte gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, mena mũndũ ũgwĩtwo Rose, nĩkĩo ũrona mena njata harĩa mbere. Ũngĩenda gũtuĩka mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩgetha ũheo njata ĩyo ĩ hau, nĩgetha andũ othe makamenyaga wĩ mũmemba, ndũhithĩkaga. Mũndũ kona wĩ tofauti, we nĩ ũracangara ũkĩra That is it, njata yaku nĩ ĩracangara ũkĩra. Ũyũ njata yake TG. Njata yake TG ndĩronekana, gũtirĩ mũndũ ũtaramĩona. Rĩu njata ĩyo nĩ ĩroiga nĩ mũmemba, ũguo wĩ mũmemba andũ othe nĩ marakũmenya. No wega by the way gwĩkĩrwo njata ĩyo, tondũ akorwo nĩ ũkenagio nĩ show rĩ, That is it. ndwĩkĩrwo njata. Ĩkĩrwo njata. That is it. Rĩu no uge atĩrĩrĩ, to njata icio ciĩ package tofauti rĩ, kwĩ njata ya 2500, njata ya 5000, ya 10000. No ũcagũre njata ĩrĩa ũkwenda. Okorwo kũrĩ ũndũ ũcangarare mũno rĩ, no ĩkĩrwo Ũcangarare njata mũno, ĩrĩa. ya 10000. Ĩni. That is it. Koguo Grace Gaps Njuguna, he andũ thiri ya njata gũcangarara. Sabina Wambui, thank you mwena. Jane Njoki, Jerry Alice Wĩkamuru, thank you. Patience Mboro, asante. Shiko Irongo wĩ kũrĩa mwena wa Mwĩhoko, Mary Kabera, thank you. Jenny Makui na Njeri, Cynthia Mutunga, he ningĩhota kũrĩkia ũmũthĩ, mũrĩ aingĩ mũno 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 mũno, nginya wa Ngũi Ndũng'ũrecho. Hi Zion family, tuko salama sana. Veronica Waimwe kũrĩa Ridgeways, Martha Kaburo nake ndamuona nene. Mũndũ ũrauga Zion family. Ũcio nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria kĩhunjio ndĩrahunjia. Nĩndecirĩria rĩrĩa ndaigua Zion family na ndirĩ ndamĩgweta gũkũ, nĩndamenya nĩ mwana ũyũ. Ũguo thengiũ mũno. Daniel Gacuri, thank you. Faith Gĩthingia, asante wa Mwĩrĩ Bagda, kwĩna Nene Karin wĩ kũrĩa mwena wa Texas, na arĩa angĩ othe maratwĩrwo nĩ Njikate mwarĩ wa Wang'ombe wĩ kũrĩa KU na Ruth Wanjikwa kũrĩa UK, asanteni sana, tunawapenda sana. By the way, tũmwendete mũno mũno makĩria, tondũ nĩ tũĩ nĩ mahinda mwethaga mũikare thĩ tũmũhĩgie, ĩĩ, tondũ nĩ ũngĩcagũrire kwĩrorera maandamano. Yeah. Kwĩna mo. Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa kĩngĩ, ũrĩa wĩikarire mũciĩ atĩ kwĩna maandamano gũtirĩ. By the way, uma ũthiĩ wĩra, enda kazi. Ĩĩ, na ĩkorwo no nginya wĩikare nyũmba twĩrorere. Yes. Ni mahoya marĩa tũhoete, ndikana mathikĩrĩirie nginya hwaĩ mũthenya ũcio ũngĩ. Aha, niĩ ndĩrona maandamano. Rĩrĩa ndaiguire watangatha nĩ ũgũthiĩ kũhoera tĩri, ngĩmenya bas. We ndũrona kũndũ mbũri yathĩnjĩtwo we? Ĩĩ, kũndũ andũ maracunaga thakame. Gũcũna thakame. Macio atakĩ maandamano rĩu. Ĩhĩ, rĩu gwakinya hau ti maandamano. Kĩu nĩ kĩgongona, na nĩkĩo tũrabunya magongona macio mothe. Na thakame ĩyo ĩracoka ĩgaitĩka o tĩri-inĩ. Na mbone gĩitĩka tĩri-inĩ, na me tĩri wĩitĩrwo kĩgo tĩri thakame nĩ ũguo. Wathaha. Nĩ wathaha na wanjagia kũrĩa against bũrũri, gũcoke rĩu gũcoke kũragwo andũ angĩ. Ningĩ ũthiĩ na mbere, kĩu kĩrĩ kĩgongona. Ngari ikowa kũgwa yoneke na kwĩna kĩgongona tĩri-inĩ ũcio kĩrenda thakame ĩngĩ, na ũmenye thakame yaitĩka maroho. No bũrũri tũtananjĩrĩria andũ manyite ũndũ ũyũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ wathĩkagĩrwo unless nona nginya andũ mũthamaki-inĩ wa ngoma, gũtirĩ mũndũ wathĩkagĩrwo nĩ maroho tiga ithuĩ andũ honoku twahota gwatha maroho magathiĩ. O matiathĩkagĩrwo nĩ maroho, ndaimono ciathĩkagĩra mũndũ. Nĩgetha ndaimono ikũigue no nginya cirutĩrwo igongona. We. Koguo thakame ĩitwo nĩ ndaimono ciũkagĩrio nĩgetha cianjie kũmanipulate andũ, manjie bunjo, gũcina, kũhũrana. Rĩu na ithuĩ nĩkĩo tũrũgamaga tũgakanja cia tũkanjĩte atĩa we. Wow. Ai. He. Haya, so thank you Micho Neema, asante na Rebecca Mwangi na arĩa othe maratũrũmĩrĩra. Na no wega ndĩkĩmũririkanie atĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩ o kuo. Aya. Kĩa Golden Honor Awards, ngacagũrwo nganominatwo ta best media enthusiast, na rĩu nĩ mũranjikĩria kura nĩgetha mũhumbe thũmbĩ, you crown me a title ĩyo ya Golden Honor 2023. Kũnjikĩria kura nĩ raithi, ũrahihinya star 250 star 22 hash, star 250 star 22 hash. Wetio kodi yakwa nĩ hũthũ, nĩ 233502, 233502. Ũgacoka rĩu ti ta tene tene andũ maugaga ũikie kura maita maingĩ, aca. Haha ũrekĩra kura ciothe hamwe. Ũgekĩra kura 100, kura 200, kura 500, ci hamwe ciothe, ũgacoka ũgacitũma through M-Pesa. Kura ĩmwe nĩ ciringi 10, koguo waiga ũkũhe kura 100, ĩyo nĩ ciringi 1000. Waiga ũkũhe kura 500, icio nĩ ciringi 5000. Ũgaciĩkĩra kura 500 hau, ũgacoka ũgathiĩ ũga proceed na karehwo ga screen prompt, ũgekĩra pin, ũgakorwo ũnjikĩirie kura 500 atago, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Ũthire kũnja he mũndũ ũtaikĩtie kura thaa ici? Kũrĩ andũ bado mataikĩtie. Mũndũ ũrathimagĩrwo haha. Tamaka. Na tũkĩrĩkia, bũrũri ũnjĩtĩkĩrie, reke tũke practical. Bas. Woe thimũ, ũthiĩ turaini wĩke ũguo tũkĩrĩkĩrĩria haha, nĩgetha atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrathimagwo rĩ, na ũmenye bũrũri ĩno ĩngĩ ĩkĩhorio. By the way, nĩrũĩ niĩ ndinamũrehera maandamano, niĩ ndĩrarĩhaga kiugo. Imagine. Rĩu koguo no wega gũgĩcokia ngatho nĩ ũrathimĩtwo. Nĩguo. Na tondũ gũtirĩ ndũreka maũndũ maingĩ rĩ, That is ndũthiĩ it. hau ndũ appreciate ũrĩa ũrekaga. Na njokerie ngatho nginya arĩa mandũmĩire mbeca nĩgetha ndũmĩre andũ manjikĩrie, tondũ me mabũrũri o matingĩhota gũikia na thimũ iria me mabũrũri macio marĩ kũu maraikia mbeca. Barothi, tũmĩra andũ magũbuũtĩre mbeca icio. Na ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ maikirie wega we. Tau ndagĩikĩirio nyingĩ mũno. He. He, ndaikĩirio nyingĩ mũno. Koguo Ndarutire rĩ. Mũrathimwo mũno mũno makĩria kũrĩ manjikĩirie mbeca nĩgetha twĩikĩrie kura. So God bless you so much. Ona arĩa mwĩna andũ anyu gũkũ Kenya, maikĩrie mũmere. Ona arĩa megũtũma baadaye nĩgetha kura cikio, no tũgũcokia ngatho. That is it. Good. So God bless you so much. Ndĩkĩrĩrie na kũmwĩra atĩ tũraugire wenda title yaku ikare ĩ safe, wenda passport yaku ikorwo ĩ safe, wenda birth certificate na document ciaku ciothe ikorwo ĩ safe, tũraugire no nginya wĩkĩre safe box-inĩ. Ĩno ndĩingĩraga maĩ, ĩno mwaki nĩ cioranirwo, ndĩngĩingĩra mwaki, ndĩngĩhĩa, na ĩna cabi igĩrĩ, na cabi ya gatatũ nĩ password. Koguo no wĩkĩre password hau, na ĩna cabi ingĩ igĩrĩ, na yakĩtwo na cuma ya steel, koguo ti nyamũ ĩngĩhĩa, ndĩngĩingĩra maĩ. Na koguo document ciaku waciga haha, ona mbeca ciaku ũngĩciga haha, ciĩ safe. Koguo ũgũka inbox 0798 008 008, 0798 008 008, ũrie ũrĩa ũngĩona safe ĩno ĩroima mbeca cigana, na toro ũguo tu, ningĩ ona nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩreherwo atĩa. Na tarĩu ira he mũhunjia ũragũrire, ĩĩ, koguo rĩ, nona document nginya cia kanitha iria sensitive cihithagwo hau safe. Koguo hunjia na aini na andũ othe maraigithia hau, nĩ handũ hega ha kũhitha documents na indo iria ingĩ ciothe na certificates. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Thayo Gardens Konza. Konza andũ aitũ yakĩtwo mũno mũno makĩria. Mũthuri mũtigairĩ twahete gĩtĩo mũgatho wa bũrũri Mwai wa Kĩbakĩ nĩwe waririe ũhoro wa Konza, agĩcoka akiumagara agĩtũtiga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ aririe ciugo akiuga ekũhinyĩrĩria investors ya gũkũ Kenya na nja wa bũrũri maigithie Konza, tondũ nĩ magacoka kũmũririkana. Ũmũthĩ ũyũ Konza yakĩtwo gwakwo. Ũngĩbatara link ya kuona ũrĩa Konza kũrakwo, nĩ ngũgũikĩria inbox. Ũgũka inbox yakwa ya 0798008008, nguonia ũrĩa Konza kũrakwo na harĩa gũkinyĩte. Na ũndũ ũmwe ngũkũririkania naguo nĩ atĩ Thayo Gardens Konza ĩno tũrakwenderia ĩrĩ o ndagĩka 42 kuma Jomo Kenyatta International Airport, ĩrĩ kilomita 1 kuma Mombasa Road, ĩrĩ ndagĩka 3 kuma Gate A ya Konza International Techno City. Koguo ngĩmĩta commercial, ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmĩta commercial. This is a commercial project and this is a prime project, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona highway. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ one, nĩ tũragũikũrũkĩirie ihinda rĩa kũrĩha kuma mĩeri 6 nginya mwaka mũgima, nĩgetha ũrĩhe kahora ũtarĩ na pressure. Mũndũ wa cash nake tũramwĩtia 1.3 million, tũramũheaga mweri ũmwe arĩhe icio 1.3 million. Rĩu tũreheria mweri ũmwe, tũrakũhe mĩeri 3 ũrĩhe kahora, no ũgũkorwo wĩ wa cash. Wa installment no 1.4 million, ũigĩrĩre deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 in size. kgs na ciĩna title deed, na thogora ũcio tũrakwĩrire nĩ title inclusive, gũthiĩ site na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩbatara. Koguo ngũgũtũma gũkũ kwĩ namba ĩno ya 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha 1 ngũikĩrie mabu, number 2 ngũikĩrie link wone Konza City ũrĩa yakĩtwo na harĩa ĩkinyĩte. Rĩu we ũngĩgwatia atĩ ndwagithirie kanyamũ Konza, ũndũ witũ ũgakorwo wĩhĩngĩcĩte mũno, tondũ he hĩndĩ gũgũkinya kwage mburoti. Ũguo wona thogora twambĩrĩirie 600, ũguo wona thogora wambĩrĩrie kwambata, that means he matukũ megũka wage mburoti Konza, na akorwo nĩ ũkamĩona nĩ kuma 2 mirioni kwambata na igũrũ. Rĩu wĩna mweke wa kũhota kũigithia ngiri icio 200, no wone ta ĩ nyingĩ, no amba wĩigĩrĩre deposit kũu kũngĩ wĩhokere Ngai na nĩ njũĩ nĩ egũkũhe. Koguo Thayo Gardens Konza na ĩthiĩte mũno, by the way, koguo no wega ona wĩingĩre ho, amba wĩigĩrĩre 100,000, icio ingĩ wĩhokere Ngai, next week ũcikie wambĩrĩrie thabarĩ ya kũrĩha Thayo Gardens Konza. Otherwise, a lot of serious big investors maragwa Konza o muthenya o muthenya, na ngũririkanie akenya mũgwe mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo mũkĩgũra gũkũ, tondũ andũ arĩa marĩ diaspora, ngwĩciria gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marĩ diaspora 80% nĩo mahotete kũigithia Konza. Koguo andũ arĩa megũkũ Kenya nĩ megũbatara moe ta challenge mahĩkahĩke, otherwise indo ciao, indo iria mangĩenda kũgũra ithiĩte na andũ a diaspora, ĩĩ, nĩo maraigithia kũrĩa. Andũ a diaspora maigithagia mũno we. Yarĩ ithuĩ tie project ya gatano kũrĩa Konza. Na ingĩkĩongereire ingĩ nyendetie Konza, ndiagĩte project ingĩ ta inya, koguo this is my 10th project actually. 10th project. Koguo ĩkorwo nĩ project ya 10 rĩ, na rĩu ũragũra Konza rĩ, na ndaiga 80% nĩ andũ a diaspora rĩ, ta wĩcirie hau we nĩ ũgũbatara ũrore hau ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Rĩu reke tũingĩre nĩgetha tũhe andũ kĩrĩa ũhoro. Koguo namba ngũhũka nĩ wanyita, 0798 008 008, kana ya Alfred 0706 002338. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Aya, ũhoro wa size ya safe box, ngwĩciria macio nĩ maũndũ tũngĩkũhe inbox. Ndoiga ũguo tondũ ingĩkũhũrĩra mbica ũkuona ta ciganaine ciothe, no nĩ Harĩa itiganĩte. tona ta cigana. That is it. Koguo hena ya 80 kgs, hena ya 70 kgs nĩyo medium, na hena ya 60 kgs. Ĩno ya 60 nĩyo small, ĩno ĩngĩ nĩ medium, ĩno ĩngĩ nĩ large, na bei nĩ tofauti. Actually itiganĩte na 10,000 10 10. Oh, wow. The difference in prices. Kau kanini nĩ 30,000, ĩyo ĩ gatagatĩ nĩ 40,000, ĩyo ĩngĩ nene nĩ 50,000. Yes, ũngĩenda tũkũrehere no tũkũrehere, and cost no mũndũ wĩ within Nairobi CBD ũcio no tũmũtwarĩre free. Yeah. Good. Tũingĩre, ndona taito ya ũmũthĩ nĩ iria ihahũraga andũ. Nĩ wega bũrũthi kwaria ma nĩgetha mũndũ rĩ, ũgĩka ũndũ rĩ, Nĩguo. Wĩke ũndũ ũkĩmenyaga ma. Na tau he mũtumia ũngenirie mũno. No ngũthoma message yake haha. Akoretwo gwĩtũrora athikĩrĩrie topic ya faith na ya private, ona nĩgetha bũrũthi matigũgene niĩ rĩ, tũthome message ĩno, ndireciria nĩ andĩkĩte rĩtwa marĩtwa tũtithomaga. Oh, praise God, Reverend. My testimony is in my hands. I have been itching and suffering like eczema and skin tearing. I've not been touching any soap. My hand was burning and itching so bad. The doctor advised me not to use any soap at all and prescribed some cream to use instead, and always to wear gloves when using the soap. During your program with Farodhi about faith, I went to shower by faith using soap and have been using soap. Glory to Jesus. Thank you, Reverend, for building my faith. Wow. That's the thing. Athikĩrĩria ndahoirwo nĩ mũndũ oire ikinya rĩa wĩtĩkio thikĩ topic ya wĩtĩkio kĩhona ũguo. Ndeka ũguo intention nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha rĩ, woe ikinya rĩa wĩtĩkio gũtekũmakania kĩrĩa kĩrakũgia na uge nĩ gĩathira. He brother ũrangenirie mũno ũrokire na mĩtĩ. Onere accident arabu akiunĩka, agĩkĩrwo nginya cuma, no akoretwo agĩtwĩrorera atĩ hingo ciothe kwahoywo aininaga kũgũrũ ũguo, kũgũrũ gũkũ kũrwaru gũkainina ũguo, gũkainina ũguo, akĩra mũtumia ake, "Aca we, kũininaga nĩkĩ gũkĩhoywo? Nĩ kũramũkĩra hinya, ndwara ngahoerwo." Mũtumia akarega atĩ nĩ ũrĩa mahoeirwo atĩ ndegũthiĩ. No rĩu mũtumia ake nĩ amũrehire. No menya oka no mĩtĩ ateire na gĩthiĩ tondũ ĩtikĩtio ka nĩ ũguo. So wĩtĩkio na nĩkũ kũrĩa rĩu thaa ici maretĩkia magongona makoretwo me kwanyu nĩ marathira. He brother John aratwĩrorera, tũrabanga gũthiĩ kwa, nĩ ngũgũkua bũrũri, nĩ tũgũthiĩ kwa nĩ kwĩhĩre. Nĩ magongona no nĩ baba wao wagĩrire. Tekĩgĩra. Nĩ magongona. Kĩmarehe, agĩthiĩ na akĩneo na akĩhanda, no nĩ arĩganĩirwo harĩa ahandire. Atungatĩri mũtithĩtio wĩra ũrĩa itarutaga. Ngai. Ta rĩu marethiĩ nĩgetha roho moni harĩa mũthuri ũyũ ahandire, nĩgetha marute, tondũ nĩaneirwo kĩneo kinya nyũngũ akĩhanda mũgũnda-inĩ na akĩhanda kona cigana ũna, na andũ akũu magĩtwo family makĩrutĩrwo magongona, makĩrongorio gwĩthĩnjwo. Rĩu andũ makoretwo magĩũka kũu, anabii magĩũka kũu makamathĩnjithia, makĩrwo meke o marute mbeca nĩgetha kĩgongona gĩkĩ baba waigire gĩke atĩa. Rĩu aranjĩrire, mũhunjia, rĩu ndũgũka nĩgetha ũtuonie harĩa baba aigire nyũngũ. Rĩu niĩ baba wanyu aige nyũngũ na nĩwe waigire ne hau njoke niĩ ndĩmwethere. Ai. Rĩu nĩtiga maũndũ macio mũreka. Rĩu nĩtigire maũndũ macio mothe. Elisha rĩ, nyũngũ ĩrĩa yekĩrirwo mage rĩ, yarĩ na gĩkuũ rĩ, ndarutire mage, aca, etirie mũtu agĩkĩra mage-inĩ, mage marĩa matuĩkire irio. Ĩĩ, kwĩ mũndũ mũtigatire mũkĩmaka atĩ nyũngũ ĩigirwo ha, aca, nĩ tũthiĩ twarĩrie tĩri ũcio, tondũ nĩ famĩlĩ ũcio nginya harĩa arĩ nĩ athira hinya. Tondũ nĩ harĩ ũhoro ũcio wa kũninda hinya. Ĩni. No just locating. Ah, ah. Atĩ mũndũ akaingĩra gwaku nyũmba agakwĩra haiya, agakumĩra na indo anyitĩte. Barothi gwitũ kuona rutu. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ngona mũndũ akĩruta, tondũ ciarutagwo na gũgakuo. Ĩĩ, cikarutwo na gũgakuo, bata wa kũrutwo na gũkuo nĩ ciake. Ĩ tondũ maticagĩrwo na kũrutĩrwo. Ĩni. Bata gũkũ gwĩ kĩndũ no nginya kĩrute tuone. Arabu ndũrĩ wa notice kũrĩa kwana rutwo gũtũra kũrutagwo. Ah, aya matikĩrĩ wĩira aya. Ĩĩ, titigaga kũrutwo. Gũtirĩ atĩ gwakinya atĩrĩ nĩ ciarutwo nĩ ciathira. Na toguo ona cianakuo, tondũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, no nginya kĩrutwo, koguo ona cianakuo igatwarwo, ta tondũ nĩ ũrenda tu o nyume na kĩndũ nguonie ndaruta rĩ. Ũrauga na nginya irehagio thabarĩ, irehagio thabarĩ atĩ irarutwo haha itwarwo Tanzania, itwarwo Mombatha, no nginya irĩhĩrwo. Ĩĩ, nĩgetha kĩrĩguo atĩ niki ona bũrũri ũrĩa tũrakĩona atĩ makĩrehe ciao rĩ, ti gũcina aracina, na bũrũri nĩwe warĩ wa kiugo mũno. Cici ciatuĩka nĩ iratwarwo handũ karũgendo rĩ, nĩ ciakũ? So koguo reke tũtige gũtinda tũkĩnenehia maũndũ maya. Gũtirĩ ũndũ tũrona ka Ngai tatahotaga maũndũ. Onokorwo kwĩna maũndũ maya mana handũ, onokorwo kwanyu kona roho uganga, onokorwo monete mũganga, onokorwo mona thĩnjithio kũndũ kũu, no kũherwo na gũthere, no tirabatara atĩ irũkĩtwo harĩa irĩ, aca, gũkinyangithia magũrũ kũndũ kũu ũguo. Ta reke ngũrie, hĩndĩ ya Musa rĩ, athire kĩhinga-inĩ rĩ, kĩhinga kĩarĩ gĩtheru kĩo kĩenyewe Ngai atarĩ ho? Aca, kĩhinga kũu ona tokorwo gĩteithagĩrio nĩ ng'ombe. Yeah, sure. Ona rĩngĩ andũ kũu mathiĩte kũrĩithia. No hĩndĩ ya Ngai ũkire kĩhinga-inĩ kĩu, na mĩra Musa erirwo, ah, Musa erirwo, ruta iratũ ciaku haha nĩ hatheru. Kĩhinga ũkĩharwo ona hena gĩko, no as long as Ngai hau nĩ atheria. So presence ya Ngai yaharũka nyũmba, ona okorwo kwĩna thahu no wathira. Presence ya Ngai yaharũka nyũmba, ona okorwo kwĩna magongona moru nĩ mathira. So kĩrĩa kĩrabatara nĩ presence ya Ngai ĩmanifest kũndũ kũu. Tĩri ũcio hoerwo gwitũ gwatũra kũhandagwo, mwakora nginya nyama ya ngũkũ ĩ kũu. Mũrũbia agĩũka akiuga nĩ gũgũkuo rĩu. Na akamĩruta na ũgakuo na arutĩte ndarakarĩra hau barũthi. Nginya ũmũthĩ ndũrĩte na hũrĩanga ndingĩenda kĩrĩa. Hĩ, andũ nĩ mahĩngĩcwo na kũhenio mũno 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 mũno. Kwĩna andũ aingĩ thaa ici marutithĩtio mbeca atĩ nĩgetha tũka tũrute iria ci kwanyu, kwa bata magana maya 200,000, nĩgetha iria cigĩtwo kwanyu cina hinya mũingĩ mũno, kwa bata wambarĩrie kĩgongona kĩa 200,000, tũke tũrute indo cia kũu. Barũthi nĩ ha haugĩte indo cia kwanyu irutwo na 200,000? Cio cienyewe kaciamenya nĩ cikũmenya ici 200 ciarutwo indo icio. Ti ũguo? Nĩgetha ciehere biũ nĩ cikwarĩria imenye nĩ kwarutwo 200,000. Mũgũtũra kũndũ kũu na gwĩkagwo na ndakwĩra ndakwĩra practically, aya no makwĩre kũndũ guothe kwamenyerwo gwĩkwo maũndũ macio gũtũra gwĩkagwo. Producer, tũrĩ hamwe kweli? Okay, ehe. Maũndũ ma matũra mekagwo. Ĩĩ. No ndĩretĩkia mũthenya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ akũingĩra gatagatĩ na andũ nĩgetha mamenye ma atĩ mũndũ ũcio anjĩrie atĩrĩ, rĩu mũhunjia rĩu arũkire kanitha recently, anjĩra rĩu rĩ ndarigwo niĩ ndiuga ndigũtinda ngĩkwĩra tondũ ndamenya kwamba ũnjĩtie mbeca. Ĩĩ. Aya. Ah, na tondũ nĩ gũkĩtwo gwitũ mũno rĩ, ndĩrarigwo atĩ tũgwĩka atĩa. Ndĩramwĩra atĩrĩ, anjĩra atĩrĩ, kwanja nĩ rĩu katarĩ wiki ĩno atĩ mũhunjia kanyũngũ kau no menye keha. Rĩu rĩ, na gatiagĩkĩrĩtwo GPS rĩ, kana track rĩ, ũgũtũra ũgacaragia. That's the point. Ona ti ũguo rũthi, njũragia kĩũria, nĩwe wakahanda? Aca. Ithuĩ ũrĩa ndakahanda, ũramũrutĩra gakĩ? Ndũkanine hinya. Akorwo tu woka gũkaruta rĩ, Yes. kana kaninwo hinya. Nĩ kaninwo hinya. Na ndauga atĩrĩ, mage matuĩkire irio kĩrĩ kĩndũ gĩa gũkũ no wekĩrwo mũtu marĩire na matiakuire. Ũmũthĩ mage no tũmatue irio, kĩndũ kĩũru kũu no gĩtuĩke nĩkĩo Ngai acenjia gĩtuĩke kĩndũ kĩega. That's the point. Na nĩkĩo twĩ haha barũthi tũrikĩre gũthiĩ twarikĩra. Na ikorwo wĩ hau karamu gũthiĩ tũgũthoma thoma, tũrore maandĩko ũrĩa maugĩte magongona maya akorwo mekũmaninagwo atĩa. Na nĩ tũkuona magongona mĩthemba mĩingĩ mũno, ũrĩa andũ mekagĩrwo magongona, arabu nĩ tũkuona magongona ma mekaga atĩa nyũmba, ũngĩmenya atĩa gwitũ kwĩna mo. Nĩ tũkuona signs iria ikĩoneka kwanyu kũmenya kĩ gũkũ kwĩna magongona, okorwo kwĩna mo rĩ, no nginya atĩ ũtinde ũkĩrĩra kũu, ũtinde haha nĩ kaũndũ tũtige kũnenehia ũndũ ũyũ. Githĩ Jesu ndabunjaga magongona maya? Aregire kũreha maũndũ macio maritũ ũguo nĩkĩ? Nĩ ithuĩ tũraritũhia maũndũ, tũkaritũhĩria andũ kĩroho, tũkamonia ũrĩa maũndũ maya me maritũ, na mũndũ ũcio rĩngĩ nginya wamwĩkĩra ũguo na ndarohorwo. Agatũraga na magongona macio, no etirwo igongona iritũ mũno. O igongona nginya abiraga na we oĩ rĩa thiĩ rĩa aruta nĩ mathiĩ, magongona nĩ mathira, no matingĩthira hatakĩrĩ mbeca iramaruta. Ithe kũhe mũndũ rangũria njĩra nĩ arutĩte ngari yake, yaneanire ngari yake nĩgetha magongona mathire, no anjĩra mũhunjia rĩu ngũruta kĩ kĩngĩ tondũ ngari ndĩraneanire na matinathira. Nĩ ũru mũno mũndũ ũkorwo aneanĩte ngari na ta magongona marĩa matinathira. Aca, nĩ nginya tũcũthĩrĩrie nĩkĩ kĩu mũndũ ũcio abatiĩ kũmenya atamenyete maandĩko maugĩte atĩa. Nĩ bũrũri twanjĩra twĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩega na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩũru, na tũtingĩ assume tondũ nĩ twahonokire igongona njũru nĩ ciathirire. Citiathirire. Tũtingĩ assume tondũ twahonokete andũ othe nĩ ahonoku, andũ othe ti ahonoku. Tũtingĩ assume rũrũ ta rũthiaga kanitha-inĩ andũ othe mathiaga kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwa uganga, nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwa uchawi, nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra andũ magongona moru, makambaria magongona moru nginya thĩinĩ wa matũra, thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha na tareke tũthomere Ndari 23. Ndari 23. Numbers ke twambe twanjĩrĩrie hau tu kamũira tuthiĩte Judges, kĩrĩa kĩa Gideon, kĩrĩa kĩmomoraga magongona. Ke twambe twanjĩrĩrie hau nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndamenya rĩera rĩrĩ no nginya rĩcenjie kwani twambe kĩ tũrakĩhutia nĩ mũhutagia twathiĩ Wednesday kũbunja magongona. Network yatũreheire thĩna. Ndari 23. O hau ĩmwe, twanjĩrĩrie hau ĩmwe. Haya. Tũkanjĩrĩrie tu hau ũmwe nĩgetha tuone. Nake Baramu akĩra Baraki atĩrĩrĩ, njakĩra igongona mũgwanja haha. Atĩ aramwĩra njakĩra Njakĩra igongona mũgwanja haha. Na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, nĩ twacũthĩrĩrie na tukiuga haha Baramu arĩ ũ, tondũ nĩ wega twanjĩrĩria hau arĩ ũ. Na nĩ magongona no mĩkono muga atĩ arĩ mũnabii, arĩ mũnabii wa Ngai, Ngai nĩ amũhũthagĩra. Aca. Na nĩgetha ũmenye kana arĩ mũnabii rĩ, tamba ũthiĩ chapter 24 Chapter 24. verse 1, nĩgetha twanjĩrĩrie hau. Twanjĩrĩrie hau. 24 verse 1. Na rĩrĩ, rĩrĩa Baramu onire atĩ Jehova nĩ akenaga nĩ kũrathima Isiraeli rĩ, ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri ta ũrĩa ekaga mahinda macio mangĩ. Koguo nĩkĩ ekaga? Kũragũra. Ĩni. Koguo magongona mao marambarari nĩ magongona ma kĩ? Moragũri. Mathomere rĩngĩ nĩgetha manyite. Atĩ na rĩrĩ, rĩrĩa Balamu onire atĩ Jehova nĩ akenaga nĩ kũrathima Isiraeli rĩ, O nĩ mũragũri. Ona Jehova nĩ arakena. Akĩrathima Kevasi. Jehova nĩ arakena akĩrathima bũrũri. Atĩ ũcio nĩguo ũrakenia Jehova. Agĩka atĩa? Ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri ta ũrĩa ekaga mahinda macio mangĩ. Ndacokire kũrũmĩrĩra kĩ? Ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri ta ũrĩa ekaga mahinda macio mangĩ. Koguo nĩ ũragũri ekaga. Koguo magongona maya mbararagia marĩ ma kĩ? Ũragũri. Joshua ikũmi, tũgũcoka hau Joshua 13, tũgũcoka hau. Joshua 13 mũhari wa 22. 22. Hamwe na arĩa moragirwo mbaara-inĩ, Hamwe na arĩa moragirwo mbaara-inĩ, andũ a Isiraeli nĩ moragĩte Balamu mũrũ wa Beori. Atĩ andũ a Isiraeli makĩroga ũ? Balamu. Koguo na Balamu no akuaga ona akĩhũthĩra ogo, no amũteithirie kahinda gake gũkũ gakinya nĩ akuire ona akĩhũthagĩra ogo. Okay, ehe. Na ndwamũgitĩrire. Okay. Ringi hau. Mũrũ wa Beori ũrĩa warĩ mũragũri wa rũhiũ rwa njora. Arĩ Na rũhiũ rwa njora. Arĩ mũragũri. Koguo ndarĩ mũnabii wa Ngai, arĩ mũrago. Mũragũri. Nĩ wega ũmenye mũndũ ũrĩa tũraria ũhoro wake haha, ũrĩa wambararagia magongona, ndarĩ mũnabii wa Ngai. Balamu arĩ mũragũri. No mũragũri ũyũ rĩ, nĩ amenyaga maũndũ. Mũragũri ũyũ rĩ, nĩ onaga thĩ ya kĩroho. Mũragũri ũyũ nĩ angĩakũrathimire na akũrume. Ke tũthiĩ rĩu Ndari 23. Nĩ kũrĩ aragũri ta acio. Ona thaa ici nĩ kũrĩ aragũri ta acio. Marumagĩra andũ biacara. Nĩ kũrĩ aragũri ta acio. Marumagĩra andũ mũtũrĩre. Ĩĩ, kũrĩ aragũri marumagĩra nginya andũ kĩhũthĩro kĩu kĩrĩa hũthagĩrwo mũno nginya njata cia andũ ikarumwo. Ĩĩ, tũthiĩ ndari tondũ thiri mwari we mwe. Nake Baramu akĩra Baraki atĩrĩ, Ehe. njakĩra igongona mũgwanja haha. Koguo twambe twanjĩrĩrie haha wega. Ũyũ nĩ mũragũri, no ndangĩhota kũragũra hatarĩ kĩgongona. Yes. Koguo nĩgetha aragũre rĩ, nĩgetha ahote gwĩka enchantment ciake rĩ, no nginya ambararie kĩgongona. Nĩ ũkũririkana Elijah? Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa etire Jezebeli amĩrie mathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli make kĩgongona kĩao, na Elijah rĩke kĩgongona kũu. Ona anabii a Baali marĩ na kĩgongona kĩao, nake Elijah arĩ na kĩgongona gĩake. Aya make kĩgongona kĩao rĩ, marute igongona kĩgongona-inĩ kĩao, nake Elijah arute igongona kĩgongona-inĩ gĩake, mete Ngai ũrĩa ũkũrehe mwaki rĩ, nĩwe Ngai wa ma. So gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma. Ona bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma. Nĩ kũrĩ andũ mambaragia kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mambaragia kĩgongona kĩa ngoma. Ona mĩciĩ-inĩ kũrĩ andũ kĩgongona kĩa Baali, na kũrĩ andũ kĩgongona kĩa Elijah. Ehe. Atĩ nake Baramu akĩra Baraki atĩrĩ, Akĩra Baraki atĩrĩrĩ, njakĩra igongona mũgwanja haha. Njakĩra ona ti kĩmwe. Ĩĩ, Ĩĩ, mũgwanja, mũgwa mũgwanja. Mũgwanja. So koguo aya monane atia kĩgongona kĩmwe nĩ igongona mũgwanja. Ĩĩ. Na ũharĩrĩrie ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja. No iguo kwanja. Ĩĩ. Ndegwa kĩ mũgwanja na ndũrũme kĩ Mũgwanja. Koguo o kĩgongona gĩakoragwo na ndegwa na ndũrũme, o kĩgongona ndegwa na ndũrũme, o kĩgongona ndegwa na ndũrũme. Nĩkĩ? Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩambarario no nginya kĩngĩitirwo thakame, na nĩkĩo ndakwĩra kĩgongona, in fact rĩtwa kĩgongona mizba na kĩhibirania kĩminĩte place of sacrifice, it is to slay, nĩ kũraga. Koguo handũ hothe haroragwo nĩ kĩgongona kĩrambarario. Hangĩkuire mũndũ ha barũthi, nĩ kĩgongona ngona mbararia. Hangĩkuira haha Jakaranda hakuire mũndũ, nĩ kĩgongona kĩambarario Jakaranda. Na kuma hau rĩ, he maroho metwo nĩ gũkuonia maũndũ marĩa mahanĩkaga kĩgongona kĩambarario. He maroho metio moka moru nĩgetha manjie kũmanipulate itũra rĩu, nĩgetha mamanipulate andũ. Nĩ gũkuonia magongona nĩ mamanipulataga mũndũ. Ũkanjia gwĩka kĩũndũ we mwenyewe hatarĩ kĩgongona kĩu ndũngĩka. Wanjie kũiya na ndũngĩiya kĩgongona kĩu gĩtarĩ ho. Koguo kĩrĩa kĩrakũmanipulate ũiye nĩ kĩgongona kĩu. Kũrĩ andũ thaa ici maiyaga na ti kwenda, nĩ kĩgongona kĩmonagia maiye. Kũrĩ andũ thaa ici manyuaga njohi na ti kwenda, nĩ kĩgongona kĩmatwaraga manyue njohi, tondũ kĩgongona kĩambararirio. So o kĩgongona kĩambarario no nginya kĩngĩathĩnjirwo, tondũ ũmũthĩ ũthĩnjo wothe ũconnectaga andũ na kĩgongona fulani. Ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ ngũkuonia magongona ma Ngai marĩa ithuĩ tũrutaga, marĩa Bible ĩtĩkĩrĩtie, nĩ tũkinya tuone nĩ magongona marĩkũ Bible ĩtĩkĩrĩtie kũruta, na nĩrĩ ũbatiĩ kũruta, na nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka, na ũbatiĩ gwĩka atĩa na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũgũcũthia twakinya hau. No bũrũri ũmũthĩ kũngĩthĩnjwo kwĩ hena mũndũ ũrakũiguĩra ũiru, no ake kĩgongona nyũmba-inĩ yaku. Ĩhĩ, agĩake hau, na to nginya ũkĩone, tondũ no ĩkorwo gĩ spiritual, na agĩthĩnjĩre, na agĩthĩnjĩre kĩ no ũrage kana ka neighbor. Kana kau ka neighbor nĩ igongona rĩa rutwo nĩ ta roho barũthi. Kana ka neighbor nĩ igongona rĩa rutwo nĩgetha niĩ gwatakwo kĩgongona. That's the point. Ta rĩu ndĩreraga andũ angĩ ũmũthĩ, mũndũ no oneke we ũtheremete mũno na ndũkinyĩrĩkaga. Kĩtũma tũthome nĩgetha tuone, nĩgetha tũke hau tũingĩre. Ĩĩ. Baraki agĩka o ũrĩa Balamu oigĩte. Ĩĩ, kũrĩa nũ ũreka rĩu? Tiga nũ ũreka rĩu? Nũ ũrathana? Ũrĩa ũrathana gwakwo nũ? Ta macokere nĩgetha manyite wega. Tũtikĩre ihenya rĩingĩ mũno. Balamu akĩra Baraki atĩrĩ, No reke tũmenye nũ Balamu nũ. In fact rĩtwa Balamu rĩminĩte atĩa? Destruction of the people. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa gũthũkangia andũ. Na kĩ? Na ũnabii na kwaria mĩario. Tondũ kĩrĩa ekaga nĩ kwaria aragia. No andũ ambaragia kĩgongona, kĩgongona kĩrĩa akaria gĩkabaki, tondũ kĩgongona kĩambarario rĩ, he maroho kĩra kĩreta. Rĩu mĩario ĩrĩa kwaria rĩ, ĩbakwo nĩ maroho marĩa ĩhinyĩrĩrie mũndũ, tondũ kĩrĩa ekaga nĩ kũruma, no ndangĩruma hatarĩ na kĩgongona. Ambaragia kĩgongona nĩgetha acoke arume kĩgongona kĩrĩa kĩ harĩa, nĩgetha kĩgongona gĩkĩre ciugo iria hinya, maroho marĩa megĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa rĩ mahinyĩrĩrie mũndũ. Mũndũ atũrĩ ahinyĩrĩirio nĩ kĩ? Kĩgongona kĩrĩa. Nĩkĩo rĩtwa Balamu, meaning ya mbere ya Balamu kĩminĩte destruction of the people, tondũ wĩra wake ahetwo nĩ ngoma wa gũthũkangia andũ. Bũrũri thaa ici nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kũnũha andũ. Mwana tũrathema tũraka studio, magakũnũha, makaria ciugo, makambaria kĩgongona, magaita thakame, ona no arute nda ya mũndũ amĩpoint. He mũirĩtu watwĩrire nĩguo ekaga, angĩonire mũndũ nĩ mũritũ ahũthagĩra kana gake, angĩkorwo ndũiguĩte agapointi ũguo ndewe kauma, na nĩ kĩgongona aruta. Kwanja gũtirĩ kĩgongona maugaga kĩhinya ta twana twakua, twana innocent, twana tũtakinyĩte mĩaka ya kwĩmenya, tũrĩa twakua tũthiĩ igũrũ direct. Twana tũu twakua nĩtuo ngoma endaga. Ambaragia kĩgongona kĩna hinya mũno nĩgetha arume andũ, nĩgetha anyite andũ. Nĩ kũrĩ andũ madestroyaga andũ arĩa angĩ, gũkĩrĩ andũ mathũkagia nginya biacara cia andũ. Ũkona mũndũ ena biacara nene mũno, mwaki ũgoka out of nowhere ũgacinwo yake tu. Monday ndendete gũgwĩta, no rĩu tũkĩona kwĩna maandamano, ndatũthiĩ ndetĩtwo gũthiĩ kũhunjia Gĩkomba. Ah, ndĩrakenete ĩ. Ĩni Gĩkomba twĩ kũu thĩiniĩ kwanja harĩa hahĩaga. Aha! Ndĩrenda tũthiĩ na tuoe live. By the way. Ndiĩtĩtwo nduka inya. Eh. No ona ndinagĩthiĩ ndukũ ici inya tondũ ona rĩu ndĩrathia wiki ĩno yothe. Eh. Ĩĩ. Rĩu ndathire mande tu. Rĩu acio nĩ andũ arĩa honoku a Gĩkomba Interdino manyitanĩte. Eh. Ĩĩ. Manjĩrire makoretwo hau mĩaka 22. No rĩu the funny thing anjĩrire atĩ mũhunjia haha noho mwaki umaga. Atĩ gwatua kũhe umagĩra o haha. Ũracoka rĩ rĩngĩ kuo nĩgetha tũmemerekie live. Na nĩ matwĩroragĩra nĩ maratũigua. Eh, nĩ maratũigua haha. Barothi nĩ twĩte kũu rĩngĩ na barothi kũu. Ĩĩ. Tũga tũthiĩ nginya live kũndũ kũu. Yes. Eh, tũthake tũbange mũcemanio mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu harĩa makire atĩrĩrĩ, hau hahĩte atĩ maita matano. Kanitha ĩyo yao hau makĩte no makĩte. Macini icio makagũra cia goro njerũ ikahĩa. Kwahĩa komba hau hatiaga kũhĩa. Atĩ nginya andũ angĩ makĩmũria atĩrĩ, karĩ kĩ na inyuĩ nĩguo mũhoyaga. Karĩ o hanyu haheaga. Ici hatirĩ mũhunjia. Rĩu naniĩ rĩ, nĩ ndĩrakĩmenya ũguo. Ndĩrathiĩ ndĩ thĩinĩ wa roho. Rĩu rĩ, andĩkĩ nĩguo hakĩheaga. Ĩĩ. Rĩu no niĩ ngeria harĩa mbere rĩ, ngiuga atĩ ndahunjagia gĩkĩ thĩinĩ wa atũmwo 28. Boro harĩa athire akĩoya tũkũ nĩgetha ongerere mwaki. Tondũ kwarĩ na heho. Nyoka ĩkĩrũgĩrĩra, nduĩra ĩkĩrũgĩrĩra guoko gwake. Kĩrũgĩrĩra ũguo nduĩra. Rĩu rĩ, ngĩmera marĩ andũ 276. Nyoka ĩyo apointire tu atĩ ĩkũrũgĩrĩra o Paũlũ tu. Ndĩarũgĩrĩire yangĩ. Kaĩ yarĩ njũgĩ atĩa atĩ yonaga o Paũlũ tu. No nĩ yamenyire ũyũ nũũ ũtwakagĩria mwaki. Ũyũ nĩwe ũrenda gũtũnina, ũyũ nĩwe woka gũkũ gũtũnina. Yarũgĩrĩire ũcio. Rĩu ngiuga atĩ, na me ndiramenya. Rĩu na inyuĩ haha, tondũ inyuĩ mũramĩki gũkũ itũra, no kũrĩ maũndũ mangĩ maramũhanĩkĩra, matekũhanĩkĩra andũ arĩa angĩ. Tondũ inyuĩ mũrarũgĩrwo nĩ nyo, kumbe maheagĩrwo maita matano. That's the thing. Rĩu na tũgĩakania mwaki. Rĩu no tũtinagĩthiĩ na mbere. Rĩu ndamerĩte nĩ tũkwaria. Tũthiĩ twakanie mwaki kũndũ kũu. Tũhoere gĩkomba kĩu. Tũtwarĩrie tĩri ũcio wa kũu. Magongona mothe mambararagio. Arĩa mũrutaga wĩra na nyoka, tũciũrage. Cioneke kũu ikuĩte. By the way kũu kũrĩ andũ na hona he thoko ĩngĩ ĩtagwo toe. Atĩ toe? Ĩrĩa ya kĩbĩra onayo nĩ ĩhĩangaga. Toe? Ah. Ii, ona rĩtwa rĩayo kwanja. Ngĩcio nayo nĩ ĩhĩangaga. Ehe. Ona nĩ tũthiĩ tũcere kuo. Na nĩ tũkwanjia kuma manja. Nĩgetha thoko ta ici rĩ, tũthiĩ kũndũ kũu tũkarĩria. Andũ acio rĩ, macemanio ĩgabangwo, tũgathiĩ kũndũ tũkarĩria itũra rĩu. Tũkarĩria gĩko, kwanja gĩkumba. Na kũu kwanja gĩbara tũgũthiĩ kũndũ kũu. Nĩ mabange. Sister Andũ a Gĩkomba nĩ njũĩ nĩ mwatũthikĩrĩria haha. Na ndĩo mekũmenya, mekwandĩka haha. Nĩ tũroka. Nĩ mabange. Tũroka kũu. Tuoe raibu nyamũ ĩyo, tũtangathe, tũteithie andũ aingĩ. Na nĩ mokĩte hĩndĩ ĩyo. Kwanja mangĩkĩra Saturday, ndũĩ Saturday schedule citũ na ciaku nĩ ta itia igatwarana. Rĩu mabangĩte lunch hour. Ma lunch hour meetings. No rĩu o rĩ, kwanja ndarĩ mwena ũrĩa wa iratũ. Kwanja nĩ njega mũno. Gũkĩmomora. Hai. Na na mekũru magongona maku nĩ mahiũ. Makũrĩa nĩ mekwaria. Makũrĩa matirĩ itherũ. Marauma mĩena yothe ya Maita ng'ombe. mageraga kũ macio we? Magĩkĩte nginya makũgĩrwo nginya gũkũ China, mangĩ Mombatha, mangĩ ma Tanzania, tondũ nĩ ũrenda iratũ ciaku igũrũ. Atĩrĩrĩ, ũngĩririkana korwo no ũririkane maina wa Maria arĩ haha gĩtarĩria. Yes. Gabiacara gake kahara oririo atĩa nĩ mũndũ ũmwe rĩ. Yes. Kaĩ atakwĩrirwo atuĩkaga gũkũ? Atĩ? Koterirwo. Maina agĩcoka gĩcagi nĩgetha atigane na biacara ya hara. Koterirwo. Ndwerirwo gũkũ? Ndũngĩthiĩ na mbere ũguo? Nĩkĩ? Ona he mũndũ mũtumia aranjĩrire atĩ maragianire, me hakuhĩ gũtigana na mũtumia mũthuri wake. Atĩrwo nĩkĩ? Wahika gũkũ ko toĩ? Ndũngĩtherema gũkũ ũguo na kũhoya? Mahoya matiteithagia andũ mũndũ gũkũ bamĩrĩ itũ. Ona tũtheremete ũguo nĩkĩ? He ũrĩa twĩkaga. Angĩkorwo ndũkwenda rĩ, gĩikare ũthĩnĩte. Na andũ aingĩ masurvive ũguo by the way biacara-inĩ. A lot of people. Waranjĩra ũguo na he mũndũ anjĩrire ndikwenda kũgweta maguta macio. He anjĩrire atĩ he mũnabii ũraheana maguta maya magĩragwo haha kĩrĩa, mahũthagĩrwo nĩ kĩrĩa. Ona ithuĩ twanakĩũrio na maina wa Maridadi, nĩkĩ mwĩkaga mũkendia mĩgũnda? Twĩrei. Kamũhũthagĩra ma bint kĩrĩa? Twĩrei nĩkĩ mwĩkaga? Tondũ andũ metĩkĩtie no wĩ, kũrĩ mũndũ ũtũire etĩkĩtie no wĩkire ũguo. Ĩni. Koguo no gĩthera maugaga ũũ no nginya akorwo nĩ witũ. Nĩho, nĩho, nĩ agereire ho. Ũũ nĩ witũ. Ũũ nĩho. Nĩho agerete. Tũthomere hau bũrũri. Wĩ hau ikara ũguo tũtianjĩrĩirie. Twĩ hanene, nĩ hĩndĩ tũrenda kũrĩa foundation. Atĩ nake Balamu akĩra Balaki atĩrĩ, njakĩra igongona mũgwanja haha, na ũharĩrĩrie ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja. Baraki agĩka o ũrĩa Balamu oigĩte, na igũrũ rĩa kĩgongona-inĩ makarutĩra igongona rĩa ndegwa imwe. Reke tũcoke haha rĩu barũthi. Ĩĩ. Ah, tuona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Balamu. Tuona rĩtwa rĩake rĩa Balamu rĩminĩte atĩa? Destroyer of people, nĩ wa gũthũkangia. In fact, meaning ĩngĩ ya kiugo Balamu rĩ, nĩ mũndũ wa kũmeria andũ. Ĩĩ, swallow of the people. Ũcio no amerie nginya biacara. Rĩu menya kũmeria mũndũ ndakũmeria physically, arameria kĩrĩa ũkuĩte. Na nangeciria aya nĩo meragwo thĩinĩ wa ibuku ya Ayubu atĩ nginya ũtonga ũrĩa mameretie rĩ, matahĩke. Kũrĩ andũ mameragia destiny cia andũ. Aya rĩ, ũraigua rĩ, nĩ megũka ũkombe rũni wige biacara, mamerie biacara. Ũtigwo ũkĩrĩha rũni ya biacara ĩtagũteithirie. Kamameririe irigithathi rĩaku nĩkĩo rĩkũgiaga mũtũranarĩo, no nĩ rĩameririo. Rĩanyuire. Ĩni tigwenda. Rĩameririo nginya nĩ njohi. Kũrĩ nĩ rĩameririo. Meaning ĩngĩ ya Balamu nĩ kũmeria andũ. Ici nĩ nduge na thaa ici no menya arameria andũ na kĩ? Na magongona make, na tondũ nĩ magongona ma ũragũri, tondũ gwakinya kahinda nginya nĩ magongona ma ũragũri matiramũteithia, koguo nĩ ambaragia magongona ma ũragũri amerie andũ. Ĩĩ, ũmenye haha nĩ mũndũ wa mũkora, na mũndũ wa mũkora rĩ, ũmenye akorwo nĩ Baraki. Haya, rĩtwa meaning ĩmwe, rĩtwa Baraki rĩminĩte empty, mũndũ ũtarĩ kĩndũ. In fact, Baraki rĩminĩte spoiler, mũndũ wa gũthũkangia, waster. Ĩyo nĩ Baraki. Ta kĩ imagine Baraki na Balamu manyitana, waster na spoiler manyitana na sorwa, ũgũthũkangĩria indo na ũmerio. Gũkĩrĩ andũ thaa ici menda ya andũ angĩ maragĩria kũu kakore cia andũ mekagĩrwo cuba atĩa. Nĩ arĩa magũtunyaga indo. Ĩni. Macio makũraga. Ĩka magwĩkĩria mũrimũ ũgakũrĩa, ũkarĩa biacara ciaku ciothe, gacoka ũgakua. Tikaba magĩtigĩre mũndũ kĩndũ kĩmwe. At least ũkona ũkona mwarĩo mbeca, mwarĩo mbeca, mũndũ ũcio ũcoka nĩ athiĩ nĩ amerio. Na matwata twatangatha ĩkoma ciana ciaku nĩ imeretio no igũtahĩkwo. Gĩkĩ kĩgongona kĩa mũtharaba no nginya gĩkirie magongona marĩa mangĩ mothe. Tũthiĩ na mbere tuone. We atĩ na igũrũ rĩa o kĩgongona-inĩ makarutĩra igongona rĩa ndegwa ĩmwe na ndũrũme ĩmwe. No igua kĩgongona kĩarutĩrwo kĩ? Ah, kĩu nĩ kĩrũrũ. Tatua ndegwa ĩyo nĩ ya 100,000, gĩkarutĩrwo mbeca. Ndiakũrĩha mũrĩtu twahoyagĩra warutĩirwo mbeca ngiri magana macio mana nĩgetha we mwenyewe ndakanagia mwana, na nĩgetha ũrĩa wathiĩ kũmũhikia akagũrũka, na nĩguo atatũ mamũracagĩria, mamũracĩria, makinya mũciĩ akagũrũka, mũracĩria akagũrũka, mũracĩria. Arutĩirwo 400,000. Ĩni. Rĩu ona ũcio kĩrĩa kĩngĩmakia mũno nĩ korwo ma oka kũbunjĩrwo atũngane na mũbunji. Atũngane na mũbunji. Amwĩra, thikĩrĩria, warutĩirwo mana cihũre maita na ithatũ na nginya ũrute kĩgongona kĩnene nene makĩria. Na mbere ĩka atĩ na mbere agweteka. Inyuĩ wambararie kĩnene nĩgetha gĩtice kĩrĩa gĩkirie kĩrĩa. Na mbere agweteka. Kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩu korwo ũthiĩte gũtirwo magongona ũkoiga tweru ũrĩa arutĩirwo 300 kana mana macio. Ah, ũhũthĩirie ũrĩa wĩra mũno akwĩra ũgĩthikĩrĩrie arutĩirwo mana. Wĩbangĩte atĩa we woka? Wĩbangĩte atĩa? We nĩ waigua no we wanjĩra arutĩirwo mana, we wĩbangĩte atĩa? Rĩu akwĩra gĩthiĩ wĩbange ũcoke rĩu ũgĩũke. Yes. Rĩu rĩ, haya, rũgama, rũgama mũhari wa mũgwanja, rũgama mũhari wa mũgwanja. Mũhari wa mũgwanja. Ĩĩ. Nake Balamu akĩaria ndũmĩrĩri yake akiuga atĩrĩrĩ, Baraki andehithĩtie kuma bũrũri wa Aramu, mũthamaki wa Moabi akanduta kuma irĩma-inĩ cia mwena wa irathĩro, akoiga atĩrĩrĩ, ũka ũnumĩre Jakubu. Koguo nĩ kĩendaga nĩ Jakubu arumwo. No menye kũruma rĩ, nĩ gũgwĩtĩra kĩroho gĩtũre kumaga thutha. Yes, mũndũ hĩndĩ akwa nĩ akũruma barũthi, agwĩtagĩra kĩroho kĩũru gĩatũra gĩkumaga thutha. No ũmenye etwo rume, no ndangĩruma hatarĩ na kĩgongona, na igongona nĩguo areka. Ta coka hau tuone. Hey! Atĩ tũcoke mũgwanja. Nake Balamu akĩaria ndũmĩrĩri yake akiuga atĩrĩrĩ, Baraki andehithĩtie kuma bũrũri wa Aramu, mũthamaki wa Moabi akanduta kuma irĩma-inĩ cia mwena wa irathĩro, akoiga atĩrĩrĩ, ũka ũnumĩre Jakubu, ũka ũthitange Isiraeli. Atĩ ũnumĩre na wĩke atĩa? Ũthitange Koguo Isiraeli. Marahũthĩra kũruma kĩ? Nĩkĩ arahũthĩra kũruma? Kĩgongona. Arahũthĩra kĩ gũthitanga? Kĩgongona. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ kũruma thĩ ya kĩroho na agũthitange thĩ ya kĩroho. No mero tuthitangaga no nĩ Caitani no tuthitangaga. Ĩĩ, ti mũndũ ũngĩ aroria atĩ tũratheka nĩguo andũ mahinyĩrĩirio. Ĩhĩ, tũratheka nĩ kũmenya atĩ anja nĩ ĩrĩonekana haha. Nĩkĩ tũrathekera ngoma? Ĩĩ, tũrathekerera Ĩĩ, ngoma. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Ĩĩ. andũ arĩa athingu ona kwĩna ng'aragu nĩ marĩthekaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Maandĩko maugĩte Ngai ũria tũnua twanyu na mĩtheko. Ona tiga ũguo, Ĩĩ. Hayo wamepitia tayari wamepitia. That's it. Tunataka kuwatoa kwa hiyo minyororo sasa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Macio ũgereire nĩ ũgereire na tuoĩ tuoka gũkũhe ũmenyo. That's the point. Ikĩo tũratheka. Eh, Ĩĩ. koguo na rĩu rĩ nona kĩ arenda kũruma no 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 nĩ gwakinya haya tathiĩ na mbere tuone. Ibatiĩ tũrathekerera ngoma tu nĩ ĩgũthiĩ hathara. Ndekuona kĩndũ rĩ. Ndakuona kĩndũ. Ndakĩhota atĩa kũruma arĩa Ngai arumĩte? Eh, ndakĩhota. Ndakĩhota atĩa gũthitanga arĩa Jehova atathitangĩte? Ndacokere kĩmũharo inyanya. Ndakĩhota atĩa kũruma Ndakĩhota arĩa Ngai atĩa atarumĩte? kũruma arĩa Ngai atarumĩte? Eh, ndakĩhota atĩa kũruma arĩa matekete atĩa? Atarumĩte. So athiĩ ũnyite wega mũno no ũyũ twambe tũnyite wega mũno na handũ nĩ matukanagĩrwo mũno Ĩĩ. tondũ nĩ marigwo atĩ nĩ arĩrio nĩ Ngai. Nĩ wega tũnyite wega mũno. Bible ĩtwĩrire no ũyũ nĩ mũndũ mũragũri. Yeah. Ĩĩ, tũtinũ nĩ mũnabii wa Ngai tigatukanie. Ĩĩ. Bible nĩ ĩtwĩrire no. Yeah. Nĩ ĩratwĩra magongona ma nĩ makĩ. Ĩĩ. No rĩrĩ oka rĩ ona thĩ ya kĩroho tondũ tũmenyaga atĩrĩrĩ arĩa tũthomete haha nĩ tũĩ Ĩĩ. mũndũ no one thĩ ya kĩroho na gũgwĩta rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa Isaka ti kuga atĩ nĩ Ngai wamwarĩria. Ĩĩ, kũmenya marĩtwa maku matatũ ti kuga nĩ Ngai. Ĩĩ. Koguo ingĩthiĩ he mũndũ amenye marĩtwa makwa matatũ. Ona menye umĩte kũ, Ĩĩ. ona wĩikaraga kũ, ona wakĩte atĩa, Ĩĩ. ona ũthiaga na ngari ĩrĩkũ, ti Ngai. Ĩyo tiyo proof nĩ Ngai waria. Ĩĩ. Aca. Hau nĩho andũ mahahũragĩrwo atĩ Ngai ma amenyire nginya rĩtwa. Oh my. Kwanja kũmenya rĩtwa wĩhokaga mũndũ akamenya. Anjĩrie nginya namba yakwa ya thimũ. Yanjĩtie na 07. Amenya nginya mĩaka yakwa. Ĩ, why? Na ndamuona na rĩa mbere. Kwanja anjĩrie ndaciarwo nginya mweri wa kena. Kwanja akĩnjĩrie nginya ndaciarwo mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ona niĩ ndirie kũria mamu na confirm. Niĩ andirire ndaciarwo mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mamu nĩ confirm ndaciarwo hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ Balamu rĩ amenya maũndũ macio mothe. Arona nginya thĩ ya kĩroho. Ĩĩ. Akamenya atĩrĩrĩ, aya ti arume ndingĩruma. Andũ Ngai atarumĩte niĩ ndingĩruma. Aya ti athitange. Aya ti athitange ndingĩthitanga. Ĩĩ, no ririkane rĩrĩ ambire kwambaria kĩgongona. Na rĩu gatwĩrwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa test na tũrĩ haha, test cia mũnabii wa Ngai kana test cia mũndũ wĩtĩtwo na Ngai nĩ Ngai ti gift. Ĩĩ. Test cia mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai. Ĩĩ, ona Na cia mũnabii mũndũ wa Ngai. Ĩĩ, ti heo. Ti heo. Ĩĩ. Ĩĩ, reke tũkĩre rĩngĩ. Gũthima test iria tũthimaga nacio rĩ ti heo. Hena tofauti ya charisma, those gifts. No hena tofauti ya character. Nĩ kũrĩ iheo na nĩ kũrĩ matunda. Tũtimenyaga andũ na iheo, tũmenyaga andũ na maciaro, fruits, character. Na ũmũthĩ bũrũri no ũkorwo nĩ ũraratha. Na nĩkĩo marĩkũ maugĩte atĩ kwĩ andũ magathiĩ igũrũ meragwo atĩrĩrĩ, waingatire ndaimono na rĩtwa rĩakwa, ona nĩ warathaga no thiĩ ndikoĩ. Ũngĩũra atĩ nĩ ũraratha, nĩ na ndũĩkaine igũrũ. Ĩĩ. Nĩ igũrũ atĩ nĩ na ndũnerwo atĩ warathaga maheni. Ĩĩ, warathaga ma. Na nĩ ũingataga ndaimono no ndũĩkaine igũrũ. Wahũthagĩra wabici ĩrĩkũ? Ĩ, nĩ obici. Koti ĩrĩa ya watuithĩ. Kinya mũndũ ũraratha igũrũ we nĩ warathaga. Ĩĩ, hau wamakagia mũno. We nĩ warathaga, we nĩ warathaga mũno we. Na nĩ ũingataga ndaimono ona ti rĩtwa rĩngĩ rĩakwa. Ĩĩ, na igathiĩ no ndikũĩ. Koguo kwĩ andũ igũrũ makahahũka mũno. Hey. Ũrigĩtwo niĩ na nĩguo ndarathagĩra andũ ngametaga marĩtwa kĩ. No ũririkane ũmũthĩ na nĩndakũririe angĩkorwo ndũthomete haha topic ya Thandai, cokera topic ya tengere tu Ĩĩ. twauma rĩ twarĩkia show rĩ, thiĩ ũrore topic ya Thandai ũrore. Kwĩ andũ mahingũraga. Nĩ tũmĩcokera. Nĩ- ah, oh, atĩ nĩ He topic tũthiaga tũgĩcokagĩra for the sake of andũ arĩa maroka ageni. Ĩĩ, nĩ tũgũcokera Thandai. Barothi Tuesday ĩno kairĩtu karangorire karehetwo na mamu wao kairĩtu kanini kairĩtu ndirari horo kamwana karĩa naririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ĩĩ. kairĩtu kangĩ tiga karĩa naririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiga karĩa tiga karĩa kaiyaga njata rĩu kau karĩ kamwana gaka nĩ kairĩtu Tuesday ĩno karangora kanjĩte kerirwo mũgambo kaiguire mũgambo wakarĩria akĩrwo koe mĩcuma ĩtandatũ Mĩcuma. mĩcuma kamĩige kona na kona na kona kaingĩre gatagatĩ gaikare hau gakire mĩcuma-inĩ ĩyo gatagatĩ Ĩĩ. nĩ kairĩtu ndiĩ kage class 8 kana ge 7 mĩcuma nĩ igua kĩigua mũgambo kerwo koe mĩcuma kaige mĩcuma ũguo gacoke gekere gatagatĩ hau gaikare hau gakire ki gatagatĩ-inĩ ka mĩcuma. No ririkane Andũ aingĩ maingĩragio na ndai, maingĩragio through meditation, through mũcumaa, ũkarora mũcumaa ũguo, ũka meditate nĩgetha ũkanjia gũ travel, nĩgetha soul yaku ĩkanjia gũ travel, nĩgetha wĩkĩrwo that die, ũkanjia kwĩ open, kwĩhingũra, no mena ũrehingũra rĩu, ũkaingĩrio that that die, that demon, nĩgetha ũkanjia kuona maũndũ. Ũkuma hau nĩguo ũkarĩngĩrĩrio kũmenya maũndũ. Na gekĩra 6 na karoire mĩcuma, karoire mĩcuma, karoire mĩcuma ũguo, na karanjia kũmeditate ũguo, karanjia kũigua mĩgambo na gakĩarĩrio na nĩkerwo ũrĩa kareka, no karanyitwo ũndũ ũcio through kĩ mĩcumaa. Ũngĩcemania na kĩirĩtu kũu geka gima rĩ, gakwarĩrie rĩ, oĩ ici nĩ mũnabii. Atĩ barothi nĩ njũĩ nginya wĩ studio kũrĩa Socian Estate. No nginya nyũmba yaku nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩ njũĩ Wanyambura nĩwe mũtumia waku. Nĩ njũĩ kwanyu nĩ Kangarĩ. Agũtarĩria biũ ici. Ona ũngĩkĩruta offering. Ĩĩ, ta maka kwanja ũngĩkena ĩ. Gũtigĩrĩ gĩkenagia mũndũ tainũkĩte ũhoro wake ũĩkaine nĩ ndungata. Laini yũkĩte, laini. Ha. Ũinũkaga wĩ mũkenu mũno. So koguo nĩ wega andũ mamenye haha. Ta cokera hau nĩgetha ũtone. We ndakĩhota atĩa kũruma arĩa Ngai atarumĩte? Ndakĩhota atĩa gũthitanga Arĩa arĩa Ngai- Jehova atathitangĩte? Thiĩ na mbere tuone. Kuma tũcũmbĩrĩ twa ndwaro cia mahiga nĩ ndĩramona, kuma kũrĩa gũtũũgĩru nĩ ndĩramona. Ndĩrona andũ matũũraga meikarĩtie, nao matiĩtaraga Nĩkĩ areka? atĩ o nĩ amwe a ndũrĩrĩ. Amba ũtige. Cokera rĩngĩ hau. No wega manyite. Hau kenda. Kuma tũcũmbĩrĩ twa ndwaro cia mahiga Kuma nĩ tũcũmbĩrĩ ndĩramona. twa ndwaro cia ndĩreka atĩa? Ndĩramona. Nĩ ndĩreka atĩa? Nĩ ndĩramona. Me hau. Aca. Aramona kũ? So, nĩ nyite wega mũno. Auga atĩ nĩ aramona. Aramona tũcũmbĩrĩ twa mahiga nĩ aramona. So, ndaramona kĩrĩa amona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo hena ritho arona narĩo. Na ũririkane nĩ mũndũ mũragũri nĩ tũthomire, no nĩ aramona. Na nĩkĩo tugaga kũrĩ andũ mamonitaga andũ through the die. Makamonita movement ciaku. Nĩ atĩ nĩ arauga nĩ aramona. Kinya kũrĩa marĩ nĩ ona harĩa marĩ. Ta reri ũrĩa aramona. Igua, igua ũrĩa aramona. Arauga atĩa? Ti kuma tũcũmbĩrĩ twa ndwaro cia mahiga. Nĩ ndĩramona. Ndĩramona tũcũmbĩrĩ twa mahiga ndĩramona. Kuma kũrĩa gũtũũgĩru nĩ ndĩramona. Ona nginya kũrĩa gũtũũgĩru aramona guothe. Ti ndĩracũthĩrĩrio ngamona, akamona. Ambarĩrie igongona, rĩahingũra ritho rĩake nĩ aramona. Koguo kĩgongona nĩ ritho rĩrĩ nĩ rĩrabatara kĩgongona. Koguo no nginya wambe wambararie nĩgetha ũrĩ activate. O arĩa mathanirie kwogo rĩ, mekaga atĩa na meragwo mathĩnje ngũkũ? Nĩgetha mũndũ ũcio auji board iria cihũthagĩrwo rĩ, magĩtagwo handũ hau. Rĩu tokorwo he mũndũ wambararĩtie nĩ arona mũtũrĩre wakwa. Nĩkĩo mũndũ abangaga kĩũndũ gĩacoka gĩgathiĩ gagakwama ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũũ rĩrĩ ndũka kũrĩkĩrĩria nĩ gĩakwama. Rĩu ndiguo andũ arĩa mena nĩ marĩ nginya demonic mirrors. Magwĩtaga hau, magakuonaga ũrĩa ũrathiĩ. Nĩmonaga. Niĩ ndakwĩra na ndũkana ũthiĩ na ndaĩ tondũ rĩu magaga kũhoya. Nĩ wega andũ tũhoyaga Kristiano. Tuge atĩ niĩ ndĩ mũhonoku. Niĩ ũkũgũthwo wĩ mũhonoku na ũkue prematurely. Ũkue na nginya ndũnahingia ũrĩa wĩtĩtwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrakuona. Na nĩ ngũkwĩra kaũndũ ndika ngũkwĩrĩra rĩera-inĩ kana twehera rĩera-inĩ. Tondũ he mũndũ ũkoretwo ena hũthĩra ya kũnjĩta. Twathiĩ tuonana, rĩngĩ nĩ handũ kamwe tũkarĩa, tũkarangia ũkaigua ndarĩ ũndũ ekũra, ngwenda gũkuona. Auguo tu. Na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ. No ti mũndũ wa gũkuona tokorwo kuma tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ndwaro-inĩ cia Vaci ĩno ya kĩhingũra maitho. Tokorwo nĩ arakuona akona mũndũ ũyũ nĩ aratherema. Mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ hanene, reke ndĩ connect nake. Na nĩ mũndũ ingĩkũa. Kuma tũcũmbĩrĩ-inĩ twa irĩma na ndwaro-inĩ cia mahiga. Nona vaci ĩno? If so many people would speak, andũ aingĩ no ũkorwo haha nĩho thĩna wao wĩ haha. Andũ aingĩ thĩna wao wĩ Na reke na thĩna ũrĩa wĩrĩre barũthi, Ngai nĩ aria. Nĩ ndakuona kĩroto-inĩ, nĩ ndakuona kĩoneki-inĩ, nĩ ndĩrerirwo mũraika nĩ aranyumĩrĩire. Mũraika nĩ rĩu hau nĩho. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũkoraga mũndũ no nĩ abundithio kiugo, no tugaga na mũndũ ũngĩ Ngai aria. Wathirĩra hau. Wariganĩrwo nĩ ũrĩa maandĩko mekugĩte. Wa twist no thikĩrĩria, nĩ ngwenda mũndũ wothe athikĩrĩrie haha ũnyite wega mũno nginya rĩrĩa mũgoka kwĩrorera. Gũtirĩ kĩoneki, gũtirĩ kĩroto, gũtirĩ ũnabii ũngĩkũ divert from the word. Ũnabii wothe, ona kana nĩ apostle, kana nĩ chief apostle, kana nĩ bishop, kana nĩ bishop, woka gũkwĩra ũndũ na tiguo maandĩko maugĩte, ũra. Ah, ura niki ureka hau ndure utagibatiĩ gũthikĩrĩrio ũndũ maandĩko matũgĩte ura thiĩ biũ nĩkĩ ũrarũgamia hau ndibatiĩ gũkwĩra kana nĩkĩo nĩkĩ gĩtaringanĩte na maandĩko ndibatiĩ gũkwĩra ũrathi ũtaringĩte na maandĩko ũra andũ ũmũthĩ kĩrĩa kĩmatete nĩ that says the Lord. Ngai nĩarĩtie wĩigua Ngai nĩaria na nĩkĩo andũ matũrĩte mathaa maitũ makanitha ngamũthambia gwa barothi ngamũthambia gwa kebasi tondũ nĩndĩrakũrire na atũthiaga nĩguo kwau amenyerere amenyerere kũu ndera ndũngĩtonga wĩ kũu ũgũthĩnĩra kũu tondũ naigua ũguo ndũnoga mũno ũrĩa maandĩko maugĩte no nĩ wera ũguo ona nĩngĩ kũmenya kana ndũnenda kũmenya discernment nĩ roho waria kana ti Ngai waria tondũ hingo ciothe Ngai arĩtie you connect with that na mũgambo wa Ngai ndwĩkĩraga guoya ũgũteithagia gwĩtigĩra Ngai na kũmwĩhoka makĩria mũgambo wothe wa gwĩkĩra fear wagĩa na nganja naguo tigana naguo tũcokere hau rĩngĩ tondũ nĩ hega mũno hau. We nona haha andũ a Ngai kabai ndĩmwĩre ma haha nĩho thĩna wothe ũrĩ kuma tũcũmbĩrĩ twa ndwaro cia mahiga Ehe. nĩndĩramona Ĩĩ ũyũ nĩ mbarĩ mũrona Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ to nginya kuona thĩ ya kĩroho korwo nĩ Ngai Ĩĩ, nĩ muonaga thĩ ya kĩroho niĩ ngũkũra ndanakorwo nĩ andũ tũrahoera deliverance ma satanist marona kairĩtu kau nĩ karona kamwana karĩa kangĩ nĩ karona thĩ ĩrĩa tene a wiki ici nĩ marona andũ ago nĩ monaga he mũtumia ũngĩ wanjĩrĩria ciarĩtwo mũndũ mũgo nĩ arona he njamba ndĩrareheirwo nĩ mũtumia ũngĩ Tuesday nĩwe ũbatiĩ gũkorwo gũtigĩrwo mbũgũ nĩwe na hanĩte ta arĩtĩte rĩu kũratuka no nginya rĩthutĩrwo igongona nĩgetha akunũrwo nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka atĩ na ndĩamwĩrire nĩ ngũmũkunũra atuĩke mũnabii. Ĩtũ nĩ easy bado gũtuĩka That's mũnabii. the thing. Mũndũ ũcio akĩna channel akĩrĩ mũtũrirũ akĩrĩ mũtũrirũ he mũtũrirũ kĩhũthĩka na maĩ moru kana na maĩ mega. Ĩĩ na na tũraria nake na tũrahoya na ndĩramũtigithũkania na covenant icio ciothe atĩ mũndũ wothe wĩtĩtwo rĩte rũu kwao nĩ kũu gũkaragũrũkaga tondũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo wĩna ũgo wa kũu kwao megũgũtua mũnabii na nĩ monaga. Ĩĩ na thaa ici kwĩ andũ aingĩ mũno marona ona nginya Facebook marona ĩ ona magĩkwandĩkĩra message nĩ makuona. Ĩĩ no makuone nginya kĩroto-inĩ. Ĩĩ no makuone kuma tũcũmbĩrĩ-inĩ kuma tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ndwaro cia mahiga Ehe. nĩndĩramona Ĩĩ kuma kũrĩa gũtũgĩru Ehe. nĩndĩramona Ĩĩ ndĩrona andũ matũraga meikarĩtie Ĩĩ nao matiĩtaraga atĩ o nĩ amwe a ndũrĩrĩ. Rĩu ũyũ nĩ mũragũri ũraria. Ĩĩ auga nĩ ndĩramona meikaragia me kando. Ithuĩ no ndĩrona brother ũcio aikaraga e kando ndenda gũikara na andũ. Ĩĩ ona ndĩrakĩona nguo ĩrĩa ĩkĩraga nĩ endete nguo ya yerũ mũno. Ĩĩ yatarĩria haha ũguo. That's the thing. And then reke tũigue haha nĩgetha njuke harĩa ndĩrenda. Haya, ta thomera mũhari wa 10. Nũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa Jakubu kana atare gĩcunjĩ kĩa inya kĩa Isiraeli? Naigua aratharĩria kĩ no ririkane tacokera hau igue ũrĩa arauga atĩ nũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa Jakubu? Ririkana ũrĩa Ngai erire Jakubu na nginya ũrĩa erĩte Ibrahimu rũciaro rũkahana rũkũngũ rwa thĩ. So na nĩakuoti ũguo. Ĩĩ na nĩ mũragũri no nĩ arakuoti nginya ũrĩa Ngai arĩtie na nĩ mũragũri koguo no akũhĩngĩce ona tiga tũracoka tũkonana haha mbere atĩ maandĩko makauga atĩ agĩtigana na ũragũri wake rĩ no tũhĩngĩcĩke no tũ, na nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩra andũ aingĩ mokaga mbara mwarĩ mũnabii wa Ngai. Ĩĩ ona hunjia we nĩ mũnabii wa Ngai tondũ nĩ ũhĩngĩcwo nĩ gũkũ ũtangĩthoma kũu kũngĩ gũkuonie nĩ ũgo warutaga wĩra no nĩ ona thĩ ya kĩroho na amenya na thĩ ya kĩroho ta thoma verse 11 nĩgetha ũtwanjĩrĩrie rĩu wega. Ehe Hey, tũthome ũyũ nĩ andũ aigana thaa ici mathiĩte na makĩra mũthuri ũcio ti wa kĩgongona tigana nake. We ndwabatiĩ kũhikio nĩ ũcio na hĩndĩ ũguo ũrĩrwo ndabatiĩ gũkũhikia mwĩna mĩaka 15 mwĩna ciana icio 5 ma ũgũtwara ciana kũma onokorwo ti we tha cia Ngai citikĩharũrũke ũcio mũgĩikare tondũ mĩaka 15 kĩhiko-inĩ rĩ na nĩ werwo ti we rĩ mũgũcoka atĩ roho nĩ aria ũkĩro waku nĩ kang'ethe kwanza ũrokorwo nĩ mũragiana na kang'ethe ona nĩ akuire ũrokorwo nginya ũrĩa mwĩnake mũragiana na werwo tiwe ugaga nĩkĩo nĩkĩo nginya ũkambia kũhoya mahoya ma gũcokeria Ngai ngatho thengio nĩ kũu Kũni confirmĩra. Nginya kũmũkĩte mwathani ndebutie mũthuri ũtarĩ wakwa nĩ ndamũbutie mwathani retia wakwa. Nĩ tũrĩũrie kana mahoya ta macio nĩ makinyagĩra Ngai. Metagwo side prayers. Ĩĩ. Ĩkoragwo ĩ level ya 430 ya witchcraft. Nĩ type ya witchcraft. Ĩĩ. Side prayers nĩ uchawi. Kwĩ kĩndũ tũtaga spiritual witchcraft. Ĩĩ. Andũ matiramenya nĩ maroga andũ Ĩĩ. no nĩ maroga andũ spiritual witchcraft andũ arĩa mahoyagĩra ũndũ wao wa moru. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũrogi wa kĩroho. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. We. Ehe. Rekei ngue gĩkuũ kĩa arĩa thingu. Atĩ rauga? Rekei ngue gĩkuũ kĩa arĩa thingu. Ndiĩ kana igua nĩ ũrauga ũguo Balamu, no nĩ tũĩ ũrĩa akuire. Ndakuire gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu tondũ eriragĩria gĩkuũ gĩkuũ kĩa mũndũ mũthi no ti mũthingu. Ehe. Na marigĩrĩrio makwa rĩ marotuĩka ta mao. Ehe. Oi. Gũtikĩhanĩkaga ũguo rĩu. Ĩĩ. Ti gũkũhanĩkaga. Haya, rĩu tũthome haha nĩgetha nyanjĩrie kũrutana haha. Mũhari wa 11. By the way, ndirĩ ndĩranjĩria kũrutana koguo ĩkorwo ndwĩtĩte mũrata waku no ũmwĩte. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ twarĩ foundation. Ĩĩ. Na nĩ hĩndĩ twathoma handũ ha mbere. Ĩĩ, na nĩtũgũthoma tũtirathoma atirĩri bũrũri. Ĩĩ. Harĩa ha Gideon bunja kĩgongona wake kĩngĩ. Tũtirĩ twathoma hau. Yes. Ĩĩ, ehe. Baraki akĩũria Balamu atĩrĩrĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ. Wanjĩka atĩa? Nene, wanjĩka atĩa rĩu? No we nĩ mũrĩhe. No we nĩ kũrĩhĩte we. Ĩĩ. Na wanjĩka atĩa? Nĩkĩ weka? Ehe. Ngũrehire ũnumĩre thũ ciakwa. Ngũrehire ũnumĩre thũ ciakwa. No ndũrĩ ũreka ũndũ o tiga kũmarathima. Ndũrĩ ũreka ũndũ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩte o tiga kũmarathima. Ĩĩ. Makorwo ũtuĩka ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Arĩa othe meciragia atĩ we nĩ kũrumwo kũrumwo, tũra ũrathimĩtwo. Ĩĩ. Na rĩu tũnyite wega mũno. Ĩĩ. Baraki arĩ mũthamaki. Na agĩkora Balamu nĩ oĩ ena experience. Ona nĩ amwĩrire no ũtoĩ. Mũndũ ũrĩa warathima nĩ arathimwo. Ũrĩa waruma na nĩ mũndũ mũgwarera ũguo. Na nĩ ke twarie ma, ke twarie ma haha. Tũtikahĩngĩce andũ. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici matongetio nĩ ũgo. Ĩĩ. Ĩĩ, gũkĩra andũ thaa ici makĩte manyũmba na kũraga andũ. Kwĩna andũ thaa ici ngari iria mena cio rĩ, nĩ andũ moragire. Ona angĩ makenera mamu wao nĩgetha make. Na nĩkĩo me hau. Rĩu arigwo atĩ wanjĩka atĩa rĩu? Ngũrehire ũnumĩre thĩ. Ĩĩ. Nginya rĩu ndũrĩ ũndũ ũrĩa ũreka. No gwĩka atĩ. Haya, ta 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 ĩyo ĩngĩ ya mũico hau. Balamu akĩmũũria atĩrĩrĩ. Akĩmũũria atĩrĩrĩ. Nĩ ndiagĩrĩirwo njarie o kĩrĩa Jehova ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Kũhĩngĩcaga andũ rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩkuo kũhĩngĩcaga andũ. Arauga atĩa? Githĩ? Atĩ githĩ ndiagĩrĩirwo njarie o kĩrĩa Jehova ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Ehe. Ningĩ Balaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũka tũthiĩ nawe handũ hangĩ harĩa ũkũmona. Ehe. Ũkũmona o gĩcunjĩ kĩmwe kĩao, Ehe. no ti othe hamwe, Ĩĩ. na ũrĩ hau ũnumĩre andũ acio. Magaka kĩgongona haha kĩrema. Kĩmwe tũthiĩ handũ hangĩ. Mathiĩ hau mageka kĩgongona kĩngĩ hakĩrema, magĩthiĩ hangĩ akĩrema. Mama we ũrathikĩrĩria magongona marĩa mambararĩtio makũrume mathũkie biacara yaku, thikĩrĩria marohurunjũka maraga gũkinyanĩra ũrĩa ũrenda. Ishmael, look at these pastors today, this tomorrow, that we are got, we got in the mix, which is which? He mũndũ wamwĩra discernment. Spirit of discernment nĩyo ũgũbatara. Ĩĩ, na ine nethomere maandĩko, agathikĩrĩria maandĩko. Ĩĩ. Yes, tondũ ma ta TikTok rĩ, oi. Mahunjio marĩa me TikTok reke ngwĩre. Ndeto iria andũ maraheo TikTok. Ehe. Gũteo. Bũrũthi tũcokere ha mũico chapter 24 nĩgetha tũthiĩ ha Judges kamwe nĩanjĩtie gũtarĩria maũndũ marĩa monekaga Ĩĩ. kũrĩ kũndũ kwĩna magongona maya. Ĩĩ. Ĩĩ. Chapter 24. Ĩĩ. Verse 1. Na rĩrĩ, Aha. rĩrĩa Balamu onire atĩ Jehova nĩakenaga nĩ kũrathima nĩakenaga nĩ kũrathima Isiraeli rĩ, Ĩĩ. ndacokire kũ Koguo no arathimaga Isiraeli nĩakenete akĩona Ngai nĩakenete ũyũ nĩ mũndũ mũgo waruta wĩra. Na ndaugire he haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Labani nĩarutire wĩra Ĩĩ. ona igũrũ rĩ Jacobu. Athiĩ ahũthĩra ũgo akĩrwo we ũtongete nĩ ũyũ mwenake. Ĩĩ. Ũtongete nĩ ũyũ mwenake tondũ he mũndũ mũgĩkoragwo nake ũrĩagĩre ũtonga wake ũrĩagĩre kĩheo gĩake. Nĩ andũ aigana thaa ici? Nĩ andũ marĩagĩra tũtiguĩte nginya ini thaa ici mainaga no mbeca cio ikarĩo nĩ andũ angĩ. Tũmaiguĩte? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũini nĩ wĩna rwĩmbo no ainaga no mbeca icio iria ũguo nĩ mũndũ ũtainaga na ũtatungaga. Ndakwĩra. Ona toĩ kũina nĩkĩ? Ndoĩ no nĩ wekaga ti ũguo. Ngai arogũbutĩria andũ ta acio ũkũrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku. So hau haugĩte atĩa? Nĩho hau tũrenda. Ehe. Ndacokire kũrũmĩrĩra ũragũri ta Ĩĩ. ũrĩa ekaga mahinda macio mangĩ, Ĩhĩ. no ehũgũrire akĩrora werũ-inĩ. Koguo hau niho ngwendaga gucokera hau auga rĩngĩ ndacokire kũhũthĩra ũragũri ta ũrĩa hũthagĩra. Koguo magongona macio mothe gwĩkaga nĩ moragũri. Haya, twĩyũrie, nĩ ahotire kũruma Isiraeli nginya hau tũkinyĩte rĩ, ageria kũmaruma aremwo, amarathima tu. Ha, no rĩu kĩũria nĩ kĩmwe tũbatiĩ kwĩyũria, nĩ amarumire? Ke twĩyũrie hau, baruthi, nĩgetha rĩ tũtangĩyũria ũguo rĩ, tũmenye nĩ amarumire. Bible ĩtũcokerie kana nĩ amarumire. Nehemia 13. Nehemia 13. Nĩgetha rĩrĩ Bible ĩtũtaũkĩre wega. Nehemia 13 verse Hau ĩmwe, twanjĩrĩrie ĩmwe. No mũno mũndũ endere mũharu wake, no nĩgetha twanjĩrĩrie ĩmwe nĩgetha manyite. Mũraiga TikTok watu wanaoga na chumvi na sukari. Nĩ tũkĩte hau. Ngai na rĩrĩ, mũthenya ũcio ibuku rĩa Musa rĩgĩthomwo na mũgambo mũnene, andũ makĩiguagĩra. Rĩgĩthomwo handũ handĩkĩtwo atĩ gũtirĩ Mũamoni kana Mũmoabi ũgetĩkĩrio akorwo kĩũngano-inĩ kĩa andũ a Ngai. We ũratũthikĩrĩria, andaraini mũharu wa kerĩ, andaraini mũharu wa kerĩ, na rĩu ũcoke ũnjoke ũtwandĩkĩre haha ũnjokerie kana Baramu nĩarumire ciana cia Isiraeli. Ĩĩ, vasi ya kerĩ nĩ ĩratwĩra, ĩrauga atĩ vasi ya kerĩ? Tondũ matigana kũhe andũ a Isiraeli irio na maĩ, no nĩ kũrĩha marĩhire Baramu. Koguo Baramu nĩ kĩekĩtwo? Baramu nĩ kĩekĩtwo? Baramu arĩ mũrĩhe arumane, arĩ mũrĩhe. Arĩte mbia nĩgetha arumane, nĩ arĩ mũrĩhe, nĩ ũgatũnyite ũguo. Arĩ mũrĩhe nĩgetha arumane. Ehe, arabu? No nĩ kũrĩha marĩhĩte Baramu amarume. No rĩrĩ, Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi gĩgĩtuĩka kĩrathimo. Agarũrire kĩ? Kĩrumi. Kĩaũ? Koguo Baramu nĩ amũrumire. Baramu athia kũmaruma kĩgweta ta kĩmwe atĩ we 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 ũgĩtua kũgweta we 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 gĩgacenjio gĩgatuĩka nĩ wa mbarara. We gũtũra wĩ mũtheremu. So Bible gĩte kĩrumi gĩatuĩkire kĩ? Kĩrathimo. Ha, kĩũria, nĩ amarumaga? Tondũ kũmarĩ kũmũgĩte ta thoma rĩngĩ basi ĩruga atĩa hau hakũrĩkĩrĩra. Atĩ tondũ matigana kũhe andũ a Isiraeli irio na maĩ, no nĩ kũrĩha marĩhire Baramu amarume. No rĩrĩ, Ngai witũ akĩgarũra kĩrumi gĩgĩtuĩka kĩrathimo. Koguo Baramu nĩ arumanaga, no kĩrumi kĩrĩa rĩ gĩatuĩkire kĩrathimo. Koguo nĩ arĩtie kĩrumi no ĩgĩtua kĩrathimo. Koguo tũgĩthoma ibuku rĩa Ndari rĩ, tũtirona kĩrumi, tũrona kĩrathimo, tondũ already tũgĩthoma ibuku rĩa Ndari rĩ, kĩrumi nĩ kĩgarũre gĩatuĩka kĩrathimo. No nĩ amarumĩte, Ngai akĩgarũra. Ngai arogarũrania kĩrĩa andũ mabangĩte, magongona marĩa marambararĩtio makũrume, kĩrotuĩka kĩrathimo. Koguo marĩa no ũngĩthoma harĩ gũtua ĩ ndamarumire, ndamarumire, arĩ mũrĩhe arumane na arĩhwo, agĩcoka agĩaka magongona na agĩkĩra thĩnjo hau, magongona me hau igũrũ nĩgetha arumane. No Ngai agĩtua kĩ kĩrumi kĩrĩa gĩtuĩka kĩrathimo. Tũtirĩkĩtie, barothi, no nginya tuone atĩrĩrĩ, tũtirarĩkia ũhoro wa tũtirarĩkia ũhoro wa Baramu. Twambe tũtitiganĩte nake, tũtiganĩte nake na hanini. Ĩĩ, haya, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Ndari rĩngĩ 25, Ndari 25. 25 verse Mũhari wa 1. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu rĩ, arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai ciao. Andũ acio a Isiraeli makĩrĩa na makĩinamĩrĩra mbere ya ngai icio. Tacokera rĩngĩ hau. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu rĩ, arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametagia, sorry, arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai ciao. No igua kĩ metagwo kĩ? Magongona-inĩ ma ngai ciao. Macokere rĩngĩ manyitwo wega, macokere rĩngĩ manyitwo. Ti magongona mothe ũbatiĩ gwĩtwo ũgathiĩ. Ĩĩ, ehe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu rĩ, Andũ a Isiraeli me Sitimu, arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi. Hai, ũnyite wega, Amoabi nĩ a? No ngũnyite mũno nĩ a? Aya rĩ, ũrikariganĩrwo wega mũno, nĩ wega andũ othe maranyita haha tũiguithanie wega mũno haha. Nĩo marenda Isiraeli marumwo, nĩo metĩte nginya Baramu. Umenye Balamu ĩ, no nĩ kwarema ũndũ ũcio. Gwathiĩ atĩa rĩu? Rĩu rĩ, gwĩkinya kahinda arũme magetwo igongona. Now icio nĩ atĩrĩrĩ, bothome nĩgetha njoke hau nĩngũkuonia. Atĩ arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai. Metagwo nũ? Nĩ andũ a nja. Rĩu andũ a nja mageta mũndũrũme wĩtĩtwo wĩtĩtwo kwanja nĩ mũndũ wa nja ndũngĩhota gũtĩra. Mũndũrũme wĩtĩtwo igongona nĩ mũndũ wa nja. Matitĩrĩkaga. Matitĩrĩkaga. Make andũ othe makerwo haya thiĩ na mbere hau kĩanda. Thiĩ na mbere hau kĩanda nĩngũkuonia. Andũ acio a Isiraeli makĩrĩa na makĩinamĩrĩra mbere ya ngai icio. Koguo magĩthiĩ magĩtwa magongona makĩrĩa no igongona rĩrĩa rĩa ngai ĩngĩ makĩinamĩra ngai icio arabu magĩkohanĩka thĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩnyitanĩra nao kũhoya ngai ya Baali ya Peori, namo marakara ma Jehova makĩmarĩrĩmbũkĩra. Ngai agĩka atĩa? Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, oya atongoria othe a andũ aya, ũmorage na ũmaanĩke mũthenya barigici mbere ya Jehova, nĩguo marakara mahiũ ma Jehova matikakinyĩrĩre andũ a Isiraeli. Kinyia hau barũthi. Ũngĩthoma hau no ũtukanĩrwo. Mũhunjia areka rũgano kangĩ gataiganaine. Tũrĩ o story ya Balamu. Ĩĩ. Maya nĩ mabundithio make. Nĩwe wathire akĩona nĩ ndambaria kĩgongona nĩ kwarema. Akĩmerwo kĩgongona kĩngĩ kwambararia nĩ kĩngĩ. Ĩĩ. Agĩka atĩa? Tũthome kũguũrĩrio igĩrĩ. Kũguũrĩrio igĩrĩ. Mũhari 14. 14. No rĩrĩ, Yes. ndĩ na maũndũ matarĩ maingĩ ngũgũcukĩra. Atĩrĩrĩ, ũrĩ na andũ kũu marũmĩtie ũrutani wa Ũyũ nĩ Balamu, kanitha wa Parigamo. ũrĩa warutire Balaki kũhenereria andũ a Isiraeli mehie. Ndinanyita ndinanyita hau. Coka rĩngĩ. Nĩwa- Nga nĩwateng'era hau barũthi. Nĩwateng'era eh. Aya, no rĩrĩ, ndĩ na maũndũ matarĩ maingĩ ngũgũcukĩra. Atĩrĩrĩ, ũrĩ na andũ kũu marũmĩtie ũrutani wa Balamu. Atĩ ũrutani wa kĩ? Wa Balamu. Kũu Balamu to kũruma arumaga kana kũrathima. Arĩ na mabundithio, teachings. Koguo ti mabundithio mothe ma Ngai, nĩ kũrĩ ma Balamu. Ĩĩ, ma Balamu marĩ marĩkũ? Ehe. Ũrĩa warutire Balaki kũhenereria andũ a Isiraeli So, mehie. Balamu ona nĩ ambaririe magongona nĩ kwarĩ marĩ, a introduce teachings. Ĩĩ. Na thaa ici angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ nĩ teachings. Mabundithio magoka matarĩ ma Ngai. Mabundithio ma erire Balaki ĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda kũnyita andũ aya, githĩ ndiagĩrĩire kũmarathima, ndamaruma, nĩ kwarĩma kĩrumi gĩatuĩka kĩrathimo, gwatuĩka nĩ marathimwo, ĩka ũũ, ngũkũne mabundithio, introduce teaching ici nĩ warehe mabundithio maya rĩ, nĩ mekũmarũmĩrĩra, mamarũmĩrĩra nĩ ũguo nĩ wamathoria. Mabundithio marĩ marĩkũ? Ehe. Ũrĩa warutire Balaki kũhenereria andũ a Isiraeli mehie na ũndũ wa kũrĩa irio irutĩirwo mĩhianano, o na mahũũrage ũmaraya. Koguo merirwo maũndũ maigana? Merirwo ĩka ũũ, mabundithie mabundithio, mete maruga-inĩ ma kwanyu, nĩgetha matharie na mainamĩre mĩhianano, no amatoria. Koguo Balamu rĩ, mũico mũico nĩ ahanire ta atoria. Haya, koguo nona rĩu ĩno nĩ doctrine, ĩno nĩ doctrine yao, ici nĩ teaching ciao, maya nĩ mabundithio mao ma Balamu era Balaki, tondũ nĩ twambararia magongona na nĩ marema, ĩka ũndũ ũyũ ũmwe, introduce teachings, mabundithio nĩ mokũmanyita namo. Ũngĩaga kũnyitwo na kĩgongona kĩrĩa kĩambarario, ũnyitagwo na mabundithio, manyitĩtwo na kĩ? Mabundithio. That's the thing. Ũmũthĩ nĩ mabundithio maiyĩte andũ maiyo. Ũgabundithio mabundithio ma Balamu, ũkahĩngĩcwo namo. Nĩ andũ aigana thaa ici matharagĩria kĩgongona-inĩ? Nĩ andũ aigana thaa ici matharagĩria obici-inĩ? Tondũ mabundithirio maũndũ merĩ. Kĩ na kĩ? One. Ta twambĩre maũndũ macio merĩ. Ehe. Atĩ ũrĩa warutire Balaki kũhenereria andũ a Isiraeli mehie na ũndũ wa kũrĩa irio irutĩirwo mĩhianano. Marĩe kĩ? Irio irutĩirwo mĩhianano. Ti irio ciothe mũkristiano abatiĩ kũrĩa. Ti magongona mothe mũkristiano abatiĩ gũthiĩ. Nĩkĩ? No ũthiĩ ũrĩ hau wĩnyitithanie na kĩgongona kĩu. Wanyitithania kĩgongona kĩu, we mwenyewe wĩyohe. Kwisha. Maũndũ merĩ. Haya, rĩu tũcoke harĩa ndari 25. Ona Shakahora ndũĩ no mabundithio moru. Kĩrĩ muo. Kĩrĩ nĩkĩ andũ manyitĩtwo. Ona mũndũ wĩkũra nĩ thomeirwo basi. Ona thaa ici ndiakĩrĩ andũ marahunjia. Makĩra no nginya ũrute magongona ũthĩnje. Nĩ basi marathoma. Ĩĩ. No nginya ũthĩnje mbũri nĩ basi. Ĩĩ. Haya, ndari twendi. Haya harĩa tuma rĩu. Rĩu tũkũhota gũtaũra wega rĩu. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maikaraga Shitimu rĩ. Koguo rĩu me Shitimu nao. Ehe. Arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Koguo Moabi. nĩkĩ gĩatũma matharie? Nĩ mabundithio ma Balamu. Ĩĩ, mabundithio ma. Balamu era Balaki atĩrĩrĩ, ĩka atĩrĩrĩ. Andũ aya rĩu tũkũmanyita na gũtharia. Na nĩgetha matharie rĩ, ekũmeka atĩa rĩu? Thiĩ na mbere tuone. Citimũrĩ arũme a Isiraeli makĩambĩrĩria gũtharia na andũ a nja a Moabi arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai Koguo kĩndũ ciao. kĩa mbere mũno, kĩndũ kĩa mbere mete magongona-inĩ maitũ. Moka magongona-inĩ rĩ, dada, ĩkĩrai nguo ũrĩa mũkwenda. Mũtiyonanie pati cianyu. Mũtiseduce, na ũmenye mũndũrũme nĩ e weakness kwanja area ĩyo. E weakness. Thĩna wa mũndũrũme nĩ kuona. Kuona na ũreciria andũ aya andũ a nja andũ a nja aya metaga arũme rĩ, ũcio mametaga mekĩrĩte nguo cia maĩ maingĩ. Irĩkĩ we matikĩra nguo cia maĩ maingĩ. Mekĩra tũ mini skirt, meji exposete nginya ithũri nĩgetha magucĩrĩrie kĩ, tondũ nĩ mũbundithio ma Baramu. Rĩu nginya Baramu no nĩ mũndũ mũgo. Koguo rĩu onire atĩ tondũ ndemwo nĩ kũmaruma, ngwambararia igongona rĩngĩ rĩa mabundithio nĩgetha merwo maigue. Tondũ arũme mangĩakĩregire, tũtigũka matha, tũtigũka maruga-inĩ manyu, tũtigũka maruga-inĩ macio. Acio, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mangĩaregire. Nĩkĩ gĩatũmaga mage kũrega? Nĩkĩ gĩatũmaga mage kũndicani? Ĩĩ, na tũgũthiĩ kũrĩa tu. Na mararĩa irio cirutĩirwo ngai ciao. Agacoka magatharia na kĩ? Tondũ mamenyaga meka ũguo Ngai nĩekũrakara. Na Ngai arakara nĩ kũgĩa kamũrango, nĩ megũcũrĩkwo na makue. That's what happened. Na gastori kau nĩ kanenehire. Hey, ta tũthiĩ hau. Ehe. Arĩa mametaga magongona-inĩ ma ngai ciao. Nacio Isiraeli makĩrĩa na makĩinamĩrĩra mbere ya ngai icio. Koguo nĩ marĩa, koguo nĩ metwo, nĩ marĩa. Nĩ andũ igana ũmũthĩ barũthi makuĩrĩire tondũ wetirwo out ũgĩthiĩ na icungwa rĩu waheirwo rĩarĩ na igongona, warĩrĩa ũkĩanjia kũrũmĩra mũndũ ũcio ũguo. Wetirwo ũgĩthiĩ ũkĩgũrĩrwo kĩheo iruga-inĩ rĩu, ũgĩkua kĩheo, thimũ ĩyo nĩ kĩheo na nĩyo ĩkuohaga thimũ ĩyo ĩyo wagũrĩirwo nĩyo ĩtũrĩte ĩkuohete. Ndũngĩtiga mũndũ ũcio tondũ thimũ ĩyo ĩna kĩgongona kĩambararĩtio. Ĩĩ, theo ũtũrĩte nayo, wekĩrirwo nayo, nĩyo wohirwo nayo, wetwo iruga-inĩ rĩu. Rũhũ, I still love you. Kĩneo theo nĩyo wohirwo nayo, ndũrĩ hĩndĩ ũgatherema. Gachini kau waneirwo nĩko gakũragire nginya kĩroho gĩaku. Ndwendaga kanitha tondũ wathire ũkĩrĩithio irio, na irio icio warĩire nĩcio ciana covenant ciarutirwo kĩgongona. Kĩneo irio icio wathirĩire kĩroho hau, wamenyire nginya mũthuri waku hau kĩona ti mwega tondũ wathire ũkĩheo irio, wetirwo igongona-inĩ ũgĩthiĩ kĩrĩa irio ũgĩthirĩra hau. Nĩigana marĩithĩtio irio nĩ Abaramu na Baraki magathirĩra hau. Mũndũ warĩ Makanyuithio serious. nginya tũhũa. Onyuithĩtio nginya tũhũa. Kanyuithio nginya tũhũa. Nginya milkshake. Nĩ kwanja ĩyo, ah. Kanyuithio nginya milkshake. Nĩarĩire destiny. That's a boy. Nĩ arũme, nĩ ũnyite wega mũno. Matirĩta andũ anja, mareta arũme. Seed, arĩa makuĩte mbeũ. Tondũ mamenye ici mbeũ twanyita nĩ ũguo. Marenda seed. Andũ arĩa mena ũtongoria nĩo marenda. Ti andũ othe metagwo, nĩ atongoria metagwo. Metwo iruga-inĩ, mathiĩ marĩa irio na matharia. Haya, rũgama rĩu, tũthiĩ hau. Ngai agĩka atĩa? Haya, kĩrĩ kĩrĩ nĩ Shikomagi. Ndamenya oria. Nĩ tũkĩte, ndamenya. Ti mũno. Nĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũma orie. Ndamenya. Ndamenya. Ndamenya mũno. Haya. Tuma kũrĩ we na ndikĩũrire. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩnyitanĩra na makĩnyitanĩra nao kũhoya ngai ya Baali ya Peori, namo marakara ma Jehova makĩmarĩrĩmbũkĩra. Ha, rĩu rĩ, kĩũria, njũragia kĩũria. Kũringana na hau barũthi twakinya rĩ, nĩ ta Balamu succeed rĩ? Nĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga ta aroka okĩte. Nĩ aroka okĩte we. Mabundithio maya nĩ maũ? No ũbundithanie ũũ? Ũmenye rĩrĩ, na ũririkane haha, ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ mĩaka igana yoka baadaye. Kanitha wa Parigamo werwo atĩrĩrĩ, na ũririkane nĩ kanitha wa Parigamo. Hĩndĩ kũ- Tũcoke hanini, tũcoke rĩngĩ harĩa. Tũkĩte hau, nĩ tũkĩte hau. Ĩndĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria. Ta ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambĩrĩria rĩrĩ, hĩndĩ ngwambĩrĩria bũrũri nĩ ngwambĩrĩria atĩrĩrĩ, types cia altars. Hau nĩho ngwambĩrĩria. Types cia altar. Ndutane ta types 15 cia altar. Ndarĩkia kũrutana types cia altar rĩ, ndoke ndarĩrie altar ici njũru rĩ, maũndũ 10 mahanĩkaga gwĩtwo ici njũru. Njoke ndarĩrie maũndũ 10 monekaga thĩinĩ wa nyũmba ĩna magongona moru. Njoke ndarĩrie sacrifice 10 ciĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Njoke ndarĩrie ũrĩa we mwenyewe ũngĩbunja magongona macio. Niĩ ndĩkĩtwo topic ya altar. Kũguũrĩrio. Oharĩ tu. Kũguũrĩrio. Oharĩ tuma. Tuma igĩrĩ. Kũguũrĩrio igĩrĩ. Kũguũrĩrio 2 verse Verse ĩno ya 14. 14. Tũthiĩ 14. No rĩrĩ, ndĩna maũndũ matarĩ maingĩ Ngũgũcukĩra. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, ũrĩ na Haya, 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 barothi tanjĩrĩrie twĩrobu. Twerobu. Ĩĩ, twĩrobu, tanjĩrĩrie twĩrobu. Kũrĩ mũraika wa kanitha wa Perigamo. Kũrĩ mũraika, mũraika rĩ pastor, eh? Ĩĩ. Kũrĩ mũraika wa kanitha wa Perigamo. Mwandĩkĩre atĩrĩrĩ. Mwandĩkĩre atĩrĩrĩ. Ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũrĩ na rũhiũ rũũgĩ mĩena yerĩ. Ĩĩ, icio nĩcio ciugo ciake. Ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũrĩ na rũhiũ rũũgĩ mĩena yerĩ. Ehe. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ũtũũraga. Nĩ njũĩ kũrĩa ũtũũraga. Ũũ nĩ kĩ kĩrarĩrio? Ũũ nĩ kanitha ũrarĩrio. Ĩĩ. Ĩĩ, ũũ nĩ kanitha ũrarĩrio. Ehe. Nĩ njũĩ kũrĩa ũtũũraga, Ĩĩ. o kũu Shaitani arĩ na Eh? gĩtĩ kĩa ũnene. Ah, ah, kanitha ũyũ ũrerwo wĩikaraga kũrĩa caitani arĩ. Na gĩtĩ kĩa Koguo ũnene. gĩtĩ gĩa caitani gĩ kũu Ĩĩ. kũrĩa kanitha ũyũ ũrĩ. Ĩĩ. Gĩtĩ gĩ kũndũ kũrĩkũ? In short, ĩrĩa atĩrĩ, kũrĩa wĩikaraga nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no wĩikare handũ he kĩgongona kĩa ngoma. Haya, rĩu akerwo atĩa? No ũtũũrĩte ũrĩ o mwĩhokeku harĩ niĩ. Koguo no ũkorwo kwĩ kwĩna magongona moru na ũkorwo wĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Ehe. We ndũigana gũkana wĩtĩkio ũrĩa warĩ naguo thĩinĩ wakwa o matukũ-inĩ ma Antipa, Ĩĩ. mũira wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragirwo itũũra-inĩ rĩanyu inene, o kũu Shaitani atũũraga. Kũu he ndungata ya Ngai no yarĩ Bishop Antipa. Ĩĩ. Arugirwo na thani, thani ĩkĩhiũhio, ĩkĩhiũhio, kĩhiũhio, kĩoragwo na thani hiũhie. Nĩwe amũragire nĩkĩ? Tondũ Caitani kana kũndũ kũrĩkũ? Ha, koguo ũyũ nĩ kanitha ũrarĩrio, na kanitha ũyũ rĩu ũkĩrwo haha tũrathoma, kanitha ũyũ rĩ, nĩ ũrũmĩrĩire mabundithio ma Baramu. Koguo mabundithio ma Baramu matiathirire na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ona kĩerũ rĩ, kwĩ mabundithio maya ũkamenya nĩgetha hote gũtega andũ aya rĩ, no ndĩmarĩithie irio na no ndũme matharie. Na ũmũthĩ nĩ ngwĩra andũ kĩndũ gĩa bata mũno. Angĩkorwo he maũndũ merĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mahũthĩkaga kũingĩria andũ covenant-inĩ, nĩ one, kũrĩanĩra, then two, gũtharia. Ingĩrĩanĩra na mũndũ, tareke ngũrie kĩũndũ kĩhũthũ. Esau rĩ, katunywo ũrĩithathi na kĩ? Na nĩ kũrĩa tu. Ĩĩ, ma nĩ irio. Ĩĩ, irio tu, ũrĩithathi ũgĩthiĩ tu, agĩcoka kũrĩa ndarĩ, na nĩ kũrĩa nĩ marĩanĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ ũtunyaga mũndũ nĩkĩ? Nĩ ũtharia. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩthiĩ tharia na mũndũ, tuga kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, nĩ wohagĩrwo, no nĩ harĩ consequences cia ũndũ ũcio. No woherwo tondũ Ngai nĩ akĩrĩ na tha, no consequences cia ũndũ ũcio kuica. So no ũkore we mwenyewe nĩ tondũ ngoma ĩgũtũmĩte mũno, na rĩu thĩna nĩ ũmwe, no ũkore kairĩtu tondũ ndanokora mũirĩtu ũtũmĩtwo, ndakũrĩ kairĩtu gatũmĩre kena boldness nginya thaa ici no wokaga kanitha, ona ũngĩkera atĩ gatiga gũka, no we ndũrĩ hau mũingatĩte kanitha-inĩ nĩ ahonoke kũu. Ena ona ujasiri biũ na ndakorwo nĩ hakinya nĩ njũĩ nĩ ũnyendete, niĩ ndingĩte ndikenete, no nĩ aranjĩra ũguo, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Boldness ĩyo aruta kũ? That boldness, that's not normal boldness. Mũndũ ũgĩũkora bũrũri akwĩra na niĩ nĩ wĩna Wanyambura nyokera ni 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 ona kwĩna Wanyambura, niĩ ndiramaka nĩkĩ. So mũndũ ũcio nokorwo na assignment, ũngĩthiĩ tu ũguo atĩ nyonane nake ũguo kĩmwĩrĩ, nĩ anyua. Ndũkariganĩrwo ibuku rĩa Hosea, marĩkũ mugĩte Ephraim wetukanirie na andũ angĩ ũkĩnyua hinya waku wothe. Kwĩ mũndũ ũngĩnyitania nake ũguo, akũnyua hinya waku wa kĩroho, akũnyua hinya waku wothe wa biacara, akũnyua hinya waku wothe wa gũtherema, akũnyua hinya waku wothe wa gũthiĩ na mbere tondũ nĩwanyitania nake. So icio nĩcio mabundithio, maũndũ merĩ: kũrĩanĩra na mũndũ ũrĩa mwakoma nake, ũmĩkaga sex covenant, na irio nĩ kũmake covenant. Ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kwarĩ na stages 13 cia kũmake covenant. Stages, stage ĩmwe yarĩ kũrĩanĩra na mũndũ. Mwarĩanĩra nĩ mwamake covenant. Koguo ti maruga mothe mũkristiano ũbatiĩ gwĩtwo athiĩ, ta no ũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩu ũthirĩre hau. Oĩ mũhonoki ũguo nĩ agathire, nĩ ũgathiĩ, no gũkũ thĩ ũtũre hinyĩrĩkĩte. Shh. That's the thing. Listen to this now. Tucoke harĩa rĩu ndari 25. We. Ndĩrona rĩu haha no me twanyita andũ meciria tondũ matuĩte mugĩte Balamu nĩ mũnabii wa Ngai. By the way, that's true, na noguo ndaiguĩte. Ona no ugĩte ũguo. Nginya agatuĩka tempted kuga ũguo, rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya. Aya. Ĩĩ, rĩu ta imagine korwo nĩ kũhunjia ndahunjagia. Ũngĩahunjirie ũguo. Andũ mathome kiugo na ma understand mbere ya ũthiĩte kũhunjia, tondũ niĩ nĩ njiguagĩra tha mũndũ ũngĩhunjia atarĩ na revelation njiganu, tondũ andũ arĩa maramũthikĩrĩria, hangĩkorwo hena ũmwe mũthomathomu. Ekũnjĩra ta wakiri ũrĩa wanjĩrire ndĩ mĩtambo-inĩ. Yes. Ndũkanarie kiugo kĩa watho. Ĩĩ. Tondũ he mawakiri mathomu mũno maragũthikĩrĩria. Na mangĩigua nĩ wogoma mekũmena nginya show. Angĩkorwo wĩtĩtwo kũrutana, wĩtĩtwo kũhunjia, Ĩĩ. hunjia. Ĩĩ. Tiga mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo kũrutana arutane. Ĩĩ. Tondũ warutana handũ wehĩngĩca Ĩĩ. nĩ ũkũiguo nĩ arimũ. Ũmĩte rĩu haha bũrũri twathikĩrĩrio nĩ arimũ, ma professor theology, Ĩĩ. doctors, Ĩĩ. andũ macitandĩte kiugo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũrĩ ona arutwo maratũthikĩrĩria me kĩrathi moĩ nĩ ũramateithia. Koguo ũngĩmahĩngĩca ningĩ nĩ moyo nao. Koguo nĩ wega mũndũ ũgĩbundithia ũtanete, na nĩ wega mũndũ kũmenya raini yake, by the way. And that's the biggest problem with this country. Kũrĩ andũ marũgĩte magathiĩ raini ciene. Area ĩno anga nĩyo njega. Ndikwenda kwaria hau tondũ nĩ hakuhĩ kũgwa magĩrĩire njarie. Ngai nĩ ahonokia. Kũu ũkona ng'ania anga nĩ ya nĩ ya nĩ ya Nĩaumire mwena wake. Ĩĩ. Reke ndũge ona niĩ mwena ũcio. Angĩkorwo bũrũri ena studio nĩ ngũiga. Ĩĩ. Nĩ ngũiga. Koguo nĩ wega mũndũ a stick to raini yake na nĩgetha ta rĩu mamwe ma maũndũ ta maya rĩ twanahĩngĩcwo na twanaikara tũĩ ũrĩa gũtarĩ. Ona andũ arĩa ona ithuĩ twĩ haha tũrarutana twanahĩngĩcwo. Ĩĩ, nĩ wega tũmenye ũguo, nĩ wega twĩtĩkanĩrie ũguo. Ona ithuĩ twanakorwo tũhĩngĩcĩtwo. Niĩ kĩrĩa gĩatũmire nyende gũthoma Bible nĩ kũhĩngĩcwo. Ũkahĩngĩcwo. Harĩ Ndanahũrithie cumbĩ nyũmba atĩa? Ĩĩ. Cumbĩ? Ĩĩ. Ndĩmũhũrithie nyũmba. Hũra cumbĩ kũu. Ngĩgatiga gũtirĩ ũndũ itonete. Ndĩmũhũrithie cumbĩ. Ndiriuga mũndũ ũngĩ, ndĩrauga niĩ. Ĩĩ. Mũnabii akanjia na kũu majini macio nĩgetha mathiĩ, thiĩ ũhũre cumbĩ. Ona oya maguta ma tawa hũra kũu. Nĩgetha kũndũ kũu ndaimono icio irorĩrwo biũ ithiĩ. Karĩ thuraku. Thuraku nĩcio tũitagĩrĩria maguta ma tawa, twaminjaminja ikora. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ, he maũndũ tũgeragĩra Ngai. nĩgetha twĩrute na nĩgetha tũtarĩke. Tathoma mũhari wa gatano thĩinĩ wa ndari ĩrĩa harĩa. Ndari 25 verse 5. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩra acirithania a Isiraeli atĩrĩrĩ, o mũndũ wanyu no nginya orage arũme anyu arĩa manyitanĩire na andũ a Moabi kũhoya Baali ya Gũtuĩka Peori. andũ acio mathirire rũĩ-inĩ rĩu rĩ, othe moragwo nĩgetha gũkũ gũtherio. Ona ona arũme acio makoma na atumia acio. Na ti gwathũkĩte, ndathoma hau intentionally, gwathũkĩte, ndathoma hau gwathũkĩte, tiga one hau kĩanda. O hĩndĩ ĩyo mũndũ mũrũme Mũisiraeli No, no, hĩndĩ ĩyo Musa meeting-inĩ, etanĩte meeting-inĩ. Akĩrehe mũndũ wa nja Mũmidiani mũciĩ gwake akĩonagwo nĩ Musa na kĩũngano kĩu gĩothe gĩa Isiraeli. Me conference. No he mũndũrũme kũ ndingĩtigania Wanjirũ, Wanjirũ nĩ mũtige agĩcũmũka na Wanjirũ wa Midiani manyitanĩte guoko makĩona nĩ Pastor Moses na ndaramaka ona andũ me kĩũngano ndaramaka akĩhĩtũka mbere yao amuone arabu o hĩndĩ ĩrĩa marĩragĩra itonyero-inĩ rĩa hema-inĩ magĩthiĩ ya nginya hema-inĩ gũtũnganwo. makĩingĩra hema-inĩ ta imagine ona matirehitha na ĩko he kĩndũ kĩhana nĩkĩo kĩhana thaa ici gũkĩra andũ matehithaga. They don't care, matiramaka. Yani maingĩrwo mamanipulatirwo nĩ maroho na ũrutani wa Balamu nginya matiretigĩra pastor wao rĩu. Matiretigĩra nginya acirika aho kũhĩtũka kĩrĩa ũguo na nĩkĩ guoya warĩ kũ? Ũmũthĩ kwĩ maũndũ marekwo nginya TikTok, kwĩ maũndũ marekwo nginya Facebook, kwĩ maũndũ marekwo nginya barabara matekagwo nginya tene. Guoya ũcio wathire kũ? Nĩ ũkũririkana hĩndĩ itũ ũngĩekire kĩũndũ ũhoro nginya nĩ neighbor? Neighbor no akũhũre. Ndũngĩarũgamirie na mũirĩtu hau ũguo atĩ ũkĩonagwo nĩ andũ akĩrĩa. Ũmũthĩ kengwete tu ũguo, ũmũthĩ gũkiss mũirĩtu barabara ũkĩonagwo ti thĩna. Tene neighbor nĩ agĩa kũhũthĩra akũrie mwanake ũyũ na nginya rĩu ũrarĩkia cukuru. Ndũgũthũkia itũra rĩrĩ, nĩ ũgũthũkia ciana citũ. Thaa ici Musa e kĩgongona-inĩ, mũndũrũme arahĩtũka tu na mũirĩtu ũguo, ta thoma hau rĩngĩ. Atĩ o hĩndĩ o ĩyo mũndũ mũrũme Mũisiraeli akĩrehe mũndũ wa nja Mũmidiani mũciĩ gwake akĩonagwo nĩ Musa. Na ti atĩ ndarehitha, aramaka. Arekĩra Facebook ona one andũ. Aramaka. Akĩonagwo nĩ Musa na kĩũngano kĩu gĩothe gĩa Isiraeli. Kĩũngano gĩothe nĩ kĩramuona. Nĩ igana thaa ici maronwo nginya nĩ kĩũngano. Ndamaka. Ndamaka ũgathiĩ TikTok wĩ njega na wĩ mũhonoku ma. Na wĩ mũhonoku. Ũrĩ na wĩ mũhonoku piũ piũ. Na rĩu mena ono nginya nĩ pastor waku. No arakuona. Mũndũ ũrĩa, so cheating ilianza kitambo. Hĩndĩ ya Musa. Ona ngĩroria atĩrĩrĩ, kwĩyonania kwanjirie tondũ gũkũ nĩ kwĩyonania ĩtũrũre ona kono nĩ angĩakĩgerire gacĩra kangĩ kana hau agĩrwo haha marĩ ĩ atĩ mone ũyũ nĩ mũndũ ũtaramaka ũreringa kamanya na mekũndwara kũ gatarĩ niĩ. Mũtũrĩre nĩ wakwa. Arabu gwathire atĩa rĩu? O hĩndĩ ĩrĩa marĩragĩra itonyero-inĩ rĩa hema ĩno ya gũtũnganwo. Haha nĩ kũrĩra mararĩra. Mwathani Ngai tũririkane nĩ ũrĩa andũ rĩu kũhana. Nĩ ũrĩa andũ nĩ moragirwo to Ngai nĩarakarire. Nĩ kũrĩra mararĩra no ndarĩ kũu akĩrĩra. We athire gwetha ũngĩ oke nake. Rĩrĩa Finehasi mũrũ wa Eleazaru Finehasi mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai onire ũndũ ũcio-rĩ, onire ũguo, akiuma kĩũngano-inĩ kĩu, akiuma meeting ĩyo, kĩoya itimũ, kĩoya itimũ, akĩrũmĩrĩra Mũisiraeli ũcio nginya hema-inĩ yake, akĩmũrũmĩrĩra nginya kũu, akĩmatheca na itimũ rĩu thĩinĩ, gĩthiĩ nginya rumu thĩinĩ, akĩmatheca na itimũ rĩu, atĩ akĩmatheca na kĩ? Itimũ rĩu, na itimũ rĩu, akĩmatũrĩkania erĩ, akĩmatũrĩkania erĩ, itimũ rĩu rĩgĩtũrĩkania Mũisiraeli ũcio, ona rĩgĩtheca mũndũ wa nja ũcio. Koguo marĩ igongona-inĩ, amakorio me igongona-inĩ, akĩmatheca marĩ erĩ na itimũ. Hĩndĩ ĩyo mũthiro ũcio wokĩrĩire andũ a Isiraeli ũgĩthira. Mona moragwo mũthiro ũcio ũgĩthira. Finehasi nĩwe wahonokirie aya na mũthiro. Onire aya moka marĩ erĩ, amathecanĩirie na itimũ marĩ erĩ. Itimũ na meyarũgamĩire kĩ thĩinĩ wa Bibilia? Mahoya. Na nĩkĩo kuoneka andũ mena itimũ. Maroraga kĩgongona gĩkĩ. Ĩyo nĩ story ya Balamu ũrĩa ahotire kwambaria magongona akĩremwo nĩ kũruma, no doctrine yake ĩkĩnyita andũ mũno. Kũu hana kĩgongona kĩa doctrine mabundithio marĩ ho. Sisi baraza la wazee wa AIC walikuwa wanakaa kikao to decide your fate. Yeah, hapo ndio atiriri. Ati hapa kwa chumvi tuko wengi. Woi cumbĩ na maguta tunywĩte. Tunywĩte. Ni borothi ngũkora hoithĩtie nginya mahoya 120. 120 times 5. 2. Ithe witũ ũrĩ igũrũ 120 times 5. Nĩgetha ndaimono ithiĩ. Ingĩgacoka kũmenya ndaimono cithiaga na 120. Cithiaga na thĩ ũgũkũma. Jesu akiugire mũkaingata ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa. Simple. Ni ndarĩte nginya na mbembe. Ũkona mbembe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ kũu gakĩga mbembe kĩrĩa ũkaiga. Ũgĩkinya 50 nĩ ũriganĩirwo. Na wĩra guo ndũkahĩngĩcanie. Wahĩngĩcania ũgacokera rĩngĩ. Kwĩ ndarakarire. Ngiuga iko mwathani kũngora ndĩrariganĩrwo nĩ ũndũ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Ndiacokire rĩngĩ kwĩ divine ũcio. Na divine ũcio, ũmenye divine acio marĩ o nguo bado. Wako uhai bado. 120 kwanja rogo times kwanja tuga tuko ma yari kari 120 times 3 uhakanie na imeri ithathatũ na haleluya mũgwanja nĩgetha ndaimono icio ciĩke atĩa. No Jesu akĩndarĩria wega mũno akiuga mũkĩingata ndaimono mũtige tũmũkĩingata nacio maũndũ macio maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa cingate. Jesu augaga na nĩ arutani ihoya rĩitũ na nĩ rĩega mũno nĩ arutani ihoya rĩitũ igũrũ na by the way kondo ihoya rĩitũ igũrũ nĩ tũrĩrutanĩte haha. Tũtirokĩrĩ ihoya rĩitũ igũrũ tondũ nĩ tũrĩrutanĩte haha. No ũrĩe thĩ topic ya mahoya rĩho tũkarĩtarĩria kuma harĩa igũrũ nginya harĩa thĩ rĩminĩte atĩa na nĩ tũtarĩirie kabisa. No ndũkarĩtue tarĩ kĩrĩa Hega portion thĩinĩ wa rĩo hihi rĩngĩgũteithia hĩndĩ depending na harĩa ũrĩ tondũ tũkĩrĩ babanua nĩ tũigire atĩrĩrĩ o party o party he harĩa ĩngĩgũteithĩria party na nĩ harĩ party ĩyo wamĩoya ũrĩa wagwo nĩ gwĩka to kũmĩgweta tu. Na rĩkorwo no rĩkarĩ akorwo ndũrathikĩrĩria na rĩkorwo wateng'era ho akorwo ndũrathikĩrĩria tũrĩkia ũthiĩ wĩrorere. Tondũ ndũngĩthiĩ gũkũma ndaimono ũthiĩ na gũcokia ngatho. Ũthiĩ mahoya ma gũcokia ngatho no ũthiĩ gũkũma ndaimono. Ndũngĩthiĩ gũcokia ngatho ũthiĩ na ihoya rĩna mwaki. Wathiĩ gũcokia ngatho. So no wega ũmenye ũrĩa thiĩ gwĩka atĩ taru tũhinga maitho tũkĩhoya no ndũngĩthiĩ kũingata ndaimono ũhinge maitho. Nĩ kũhũrwo ikobi. So nĩ kũhũrwo ikobi we. Nĩ kũhũrwo ikobi. Koguo no nginya ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũndũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya mahoya na he handũ ũbatiĩ kũmenya haha nĩ ihoya rĩrĩkũ ngũhũthĩra. Nĩ supplication prayer rĩ kana nĩ hakũ o ihoya rĩ handũ harĩo. Yeah. Angĩkorwo ũrenda kũgũithio itũringwo na no wega no level rĩ, matirĩ na ũru. No rĩu ndũngĩthiĩ tu gwĩka atĩ ndaimono tũthiĩ tũingataga ndaimono kwa mũndũ fulani, atĩ tuge tũrathiĩ kuga nginya maita 120. Nĩkĩ rĩu mũreka? Mũregia nĩkĩ? Na roho ngeno aragũteithia kũhoya ndũkũme ũcio ũthire ndaimono ndagwatha uma thĩinĩ wake in Jesus name. Very simple, powerful, short prayer na Ngai akonekana na Ngai eka maũndũ manene. So koguo nĩ wega kũmenya maũndũ macio mothe nĩgetha rĩu haha rĩ, ĩni Eunice nĩ amenya is a pattern, nĩ pattern ũrĩa ũbatiĩ kũruta ũrĩa tũkoya titi nĩ ũtũre ndĩkũhete is a pattern. Ti poem, nĩ pattern. Ah, that's it. Na twĩna arutwo wega mũno haha. Twĩna arutwo wega mũno haha. Chakula slap. Kawona na nĩho ndĩratheka. So nĩ ũcio nĩ mũndũ ũmwe ũtacothire barũthi. Wambararie magongona. He mũndũ ndĩrarĩirie ũhoro wa gifts na akena tondũ nĩ egũthikagĩrĩria, nĩ arathikĩrĩria. Aigua wahagweta tondũ ndamwĩra rĩ, anja nĩ aiguĩte no ndatekire serious. Rĩu rĩrĩa ndĩramwĩrire rĩ, aranyita ũndũ ũcio na ũguo ũrĩ mũnene. Rĩu aigua wagweta oiga, ah, nĩ ũguo. Barũthi, onokorwo producer anjenda atige ndagĩka ĩmwe ĩ. Tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mĩthemba ya magongona, types of waters, mĩthemba ya magongona, igongona rĩa mbere tũciĩtaga nĩ tũciĩtaga pictorial altars. Nĩ photographic altars. Photographic altars rĩ, nĩ iria mbica yaku no ĩiywo. Ũigua andũ nĩ andũ moyaga mbeca, mbica ya mũndũ. Moya mbica ya mũndũ rĩ, magathiĩ makamĩrĩa ciugo kana makamĩthĩnjĩra, makamĩruta kĩgongona, nĩgetha as long as wĩ harĩo rĩ, marahũthĩra mbica ĩyo kũmĩarĩria ũhĩngĩcĩke. Ĩyo nĩyo ta mũthemba ũmwe ĩhũthagĩrwo mbica. Mbica nĩ kwarĩrio, ona ĩtwarwo cereini-inĩ, ona ĩtwarwo kĩgongona gĩthondeketwo, ona ĩtwarwo iria-inĩ yarĩrio, nĩgetha wohwo na mbica ĩyo. Tũngĩkĩoya andũ nginya mbica cia ta rĩu mũirĩtu ũyũ twahoyagĩra rĩ, ũmwe twahoeire rĩ, twahoya mũndũ mũgo mũthenya ũrĩa abatiĩ augaga nĩguo we ũgũkua tondũ nĩguo mũndũ mũcio mũndũ mũgo ũcio akuire rĩ, akua tondũ agũire aurĩrwo rĩ, na tondũ akũurĩrwo rĩ, kamondo-inĩ gake konekire mbica, mbica ya mũirĩtu ũyũ na anake arĩa othe manamũria ciĩ hau, arĩa magũrũkire ciarĩ hau. Koguo hũthagĩra mbica icio kũrĩ Na rĩu andũ arĩa matahoyaga rĩ, Yes. ithe matikĩrĩ thĩna-inĩ. Mbica nĩ yoirwo, ndũhoyaga, ndũkanjaga, ndwĩkaga Nĩ atĩa. Mbica nayo physical kana spiritual. Na no ng'ambe ndarĩ haha, tũtinoka gũgwĩkĩra guoya, twoka gũkuonia nĩgetha ũhoe. Nĩ kũrĩ demonic cameras. Ũngĩthikĩrĩria ngĩhoya hĩndĩ ĩngĩ, nĩ breakaga demonic cameras. Ĩĩ, nĩ njiguaga mũno. Ĩĩ, nĩ tondũ kũrĩ mbica he satanist twahoire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, he andũ nginya metuaga nyoni nĩgetha makũhũre mbica. Koguo mbica to nginya ĩkwo atĩ, no ũyũ no ũhũrwo na bad eye angle. Yes. Mũndũ-inĩ wa kamera he bad eye angle. Mũndũ etuire nyoni agĩkũhũra mbica. So koguo mbica nĩ cithondekaga kĩgongona. Koguo he kĩgongona kĩa mbere tũgĩtaga pictorial altars. Kĩu nĩ kĩa mbica. Na ngwĩciria on that part nĩ wega ũĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ twamerire kwaga kũhoya nĩ mehia. Tondũ mamwe ma maũndũ maya rĩ, tondũ ndũmamenya rĩ, ũmakanjagĩra mahoya-inĩ in case nĩ Na mekĩkĩte. ndũrabatara atĩ gũtinda ũgĩchunguza atĩ toko hihi nĩekire atĩ mũno. No ũkanje. Ũkorwo ndũrĩ mũhoi, wĩna thĩna mũingĩ mũno. To nginya ũrũmĩrĩre kana nĩ warogirwo kana nĩ wekire atĩa. You just need to cancel. Toko mbica yakwa kana wanjie gũthiĩ ũcitara cia cigana 1 2 he imwe ĩtarĩ ho nĩ yaiyirwo nĩ weyo. Tũmĩte ngona thĩna ũyũ wothe. Kana hau nĩ mwarĩanĩire na mũndũ, ndũĩ agenda yake yarĩ kĩ. Rĩu ũgũthiĩ kũmũcaria ũmũrie agenda. Ndanjire gũthĩnĩra ha nĩ harĩa tũikarire na Wainaina thĩ. Wainaina nĩwe wandeire. Tũtirĩ introduce mũndũ ta macio. Na niĩ nĩwe wĩna njata yakwa. Atĩ njata yakwa. Rĩu ũkamĩgĩre. Kana mũkĩarangia ũguo ũkamwĩra, niĩ nyonaga ta nĩwaiyire njata yakwa. Koguo njĩra ĩmwe nĩcio twĩtaga pictorial. Yes. Altars, by the way, nĩ photographic images ihũthĩkaga, ũkona nĩ yaiywo mbica. Mbica ĩyo yaiywo rĩ, ĩgathiĩ ĩgatwarwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩngĩ. Yatwarwo kĩgongona ĩkarĩrio. Ona toro ũguo no gũcorwo mũhiano waku, ũcerwo mũhiano wa Kevas kũrĩa image ya Kevas, mũhiano ũcio rĩ wanjie kwarĩrio. Ĩyo nĩ altar ĩmwe ĩhũthĩkaga kuoha andũ aingĩ, na icio nĩcio ciohete andũ aingĩ mũno. Mbica ona ũkĩiguaga ta ĩyo ĩngĩ rĩ, ĩyo ĩngĩ nĩ mortars. Ona twarĩ maha mbica rĩ, kũrĩ andũ manaiywo nginya nguo, na thengio Margaret nĩ wandirikania. Tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa manaiywo nguo. Hĩndĩ ĩyo na ndiakĩũĩ maũndũ maya, koguo ona ndiahoire. Na kwanja ciaiywo igacoka igacokio. Na ngekĩra ngũiga "Ai, ndĩrakĩmaka cati ĩno ĩragĩthire atĩa na nĩ cati njerũ." Ĩyo nĩyo tũmĩtaga clothing altars. Mbere ĩrarĩ njerũ na ndiramĩkĩrĩte mũno. Ũruga njerũ na no ũgũrĩrwo ũreherwo. Gũkĩrĩ kana mũtumia wokire ngĩmwĩra tũkĩhoya nake ũguo, ngĩmwĩra thiĩ ũcine nguo ĩyo ũrareheirwo. Ĩĩ. Ngĩnjĩra nĩkĩ? Ai, thiĩ ũcine nguo ĩyo, Ngai nĩekũhe nguo ĩngĩ, thiĩ ũcine. Kĩndĩ mũhunjia ko ũtangĩmĩhoya, niĩ ndigwĩtĩkĩra kũmĩhoya, thiĩ ũcine. No ngĩmwĩra atĩrĩ, okorwo nĩwĩtĩkĩtie thaa ici nĩtũkũhoya, ona wekĩra mwana ĩĩ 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 kenjine. Ĩ no ũmenye athiĩ acina. Athiĩ acina. Immediately akĩmĩcina, ũrĩa wamũreheire okire ihenya. Okire ihenya agĩcina. Atĩ kawa kanguĩre ĩha. Akaba ndamĩcina. Nĩkĩ? Ndaiguĩte ka ndamĩcina. Njokeria nguo ĩyo. Ndĩramenya no kũgwa agũire na akĩringĩka. Agũire na akĩringĩka na ndaikarire. No gũkua akuire. Oi. Rĩu mũneani kana mũneo? Mũneani nguo. Koguo endaga we ũkua rĩ we. Aneaga mwana. Gũkĩrĩ ciana thaa ici mũtũrĩre wao wohirwo nĩ nguo. Ndũrie andũ arĩa mekĩte mũhiki matiganire nĩkĩ? Nĩ iheo iria mareheirwo. Wareheirwo nguo. Ũkĩrehwo nginya vesti. Wareheirwo nginya igoti rĩega rĩa thuti. That's the thing. Gũtirĩ hau. Ũmũthĩ ũyũ ũkorete andũ either mbica kana nguo nĩ wareheirwo kana nĩ kĩheo wareheirwo. Niĩ ndakwĩrire hatuĩkire ũhiki tũkĩheo kĩheo kĩũru. Twakĩmenyagĩra tu honeymoon. Twacenjirie honeymoon. Imagine mũndũ gũtũnũkĩra honeymoon. Rĩu tũgĩtũma honeymoon tũtigĩte kũhoya. Twabacirwo twambe tũcenjie honeymoon tũmĩtue ota ya mahoya. Ũguo nĩ atĩa? Mũndũ ndakanahe nguo. Honeymoon tũtigũthiĩte kũhoya. Mũndũ ndakanahe nguo please. Tondũ rĩrĩ. Kai. Kutuharibia honeymoon. Niĩ nĩ njũĩ andũ mangorete. Mũndũ anetwo nguo. Nĩ andũ na thaa ici nguo cianarogwo cikarutwo nginya mũkanda. Ũgakora nguo yaku no ũmĩigire nginya ithandũkũ no ndĩkorwo rĩrĩa thaka ndĩonekaga nĩ yorire. Ũgacoka ũkamĩona na hau nja. Ũkarigwo no wamĩigire hau nja na yarĩ ithandũkũ-inĩ. Kwĩ andũ moyaga nginya nguo kũmĩka magongona. Nguo ikathondekerwo. Nguo ĩyo ũkona mũndũ ũcio nĩ agũrũka. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ ndehirwo kanitha-inĩ tũhoere ũgũrũke. Aneirwo nguo nĩ mũndũ wamũgũrĩra agũrũkĩire hau. Te ũcio ndangĩthũkia nĩ mũrata wakwa. Ũcio mũndũ tũire nake kuma ũnini-inĩ. Ũrĩa wandeheire baba ithũkie nĩ witũ. Ũrĩa endaga kũnjũraga na ibabaĩ ithũkie nĩ witũ. Na nĩwe wandeheire. Na ndaumĩte cukuru akĩndehera ibabaĩ. Ona no Ngai wandeithirie. Na no nĩ ndarĩire ĩ. Ida Jacinta, acha acha Jacinta Peter. Tathomea Jacinta Peter. Eh? Tiahura. We, ai ai. Atĩ atĩ we rĩu nĩkĩ atĩ honeymoon ta nĩ tu prayer moon. Cio ici nĩkĩo tũigire irabatara gĩthweri tondũ andũ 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 monete maingĩ ma Ngai. Oye. Atĩ Grace atĩ nĩ kũnju atĩ hau rĩo rĩu mũtiĩkirwo wega atĩ nĩ kũnjiguĩra tha. Ũrĩa ciana igana thaa ici ciao ciĩkĩte ũguo ona angĩ honeymoon ciao nĩ ciaiyirwo matiathire honeymoon. That's the point. No menye nguo no iwe physical or spiritual. Niĩ reke ngwĩre nĩ njiyĩtwo nguo. Nguo ici nĩ njiyĩtwo proper. Ngĩkĩiyĩtwo biũ na ngahĩngĩcanĩrwo niĩ ndikwenda ndatũra ndĩ mũrwaru. Niĩ ndũgĩcie ndahĩngĩcagwo nĩ a mahĩngĩcaga nĩ kwenda. Nĩ gũthiĩ tu ngĩgeria atĩ gũteithio nĩ ũrĩa ndwarire. Ĩ ndirikanaga wanjĩrire wahonokire Ithe nĩ kwenda. Niĩ menya ndahonokire ti kwenda na ti kũhunjĩrio. Niĩ ndĩhunjĩrio gospel atĩ ngĩhunjĩrio gospel. Nĩ kũhahũrwo. Na rĩu no nginya ũhonoke tondũ rĩu nĩ ũretigĩra gũkua. Koguo Ngai. Ndakwĩra topic ĩno reke ndĩmwĩre. It is now serious more than you thought. Ĩno ĩkwakuĩte maũndũ mothe. Tondũ niĩ nguo nĩ na reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndaiyagwo nguo rĩ. Yes. Tondũ nĩ ngũririkana ndarĩ rĩndiũ-inĩ, maũndũ marĩa mahapenaga hĩndĩ ĩyo ho. Ũrĩa warĩ kũhana magũrĩki. So na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, na nĩkĩo andũ marabatara mamenya, one, the doctrine ĩrĩa ũrarũmĩrĩra, two, no ũcio ũrakũhoera, no ũcio ũrĩa connect nake, no ũcio ũranengera mbeca ciaku. Na me tũtianjĩrĩte tondũ heading itũ tugĩte mbeca citingĩbunja magongona. Ĩĩ. Ĩ, heading itũ ĩkuĩte mbeca itingĩbunja. Ĩĩ, ĩyo nĩyo heading itũ, koguo tũtianjĩtie. Tũtianjĩtie. Nĩguo producer ũguo arehire bunjo biũ gũkũ. Thĩnĩ twarĩkia show no tũtianjĩtie. Show nĩ yathira na tũtianjĩtie. Rĩu iheo ici rĩ, na ndĩciria tũtikwaria ndeto icio ũmũthĩ, tũkaria next week. Tondũ mathaa nĩ mathira. Nĩ tũkabatara kũmenya iheo ici tũrabatara gũciĩka atĩa, tũtanima iheo iria ma ui. Eh? Iheo ihĩtu. Ĩĩ, barothi, no tũkĩmenya atĩrĩrĩ, iheo rĩ, kũheo iheo ti ũũ. Ĩĩ, nĩ wega kũmenya iheo rĩ, tondũ rĩu ndahota gũkũrehera kĩheo rĩu ningĩ barothi ũkĩrege kĩheo tondũ mĩro he kĩngĩ ndĩrakũreheire we tũraheirwo twĩ nawe. Tũraheirwo tũrĩ erĩ. Ĩĩ, ithuĩ tũheangĩtwo iheo kwanja, ithuĩ tũheangĩtwo iheo nyingĩ. Kwanja ndiũĩ nĩkĩ nginya o ithuĩ tũrahunjia show na twaragia ũhoro iheo, mũndũ agatũgeria nacio, agatũrehera, akũrehera akandehera. Rĩu no kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ rĩu kĩu kĩngĩra moko-inĩ maitũ, moko maitũ maiyũrĩte mwaki. Ĩĩ, gĩgacenjia, no tũngĩiguithĩka ndũkahũthĩra. Tũtihũthagĩra no gũthikĩrĩria thamiri yaku, the inner voice in you. Ũngĩheo kĩheo ũiguithĩke kĩheo gĩkĩ no ndĩkĩrathimithie na ndĩkĩamũkĩre na ngatho, nĩ sawa sawa. No ĩkorwo nĩ ũiguithĩka aca, kana Ngai ĩgĩkũithie, vice versa. Don't force yourself, nguo ĩyo tiyo ĩngĩgũtũria. Thĩna nĩ ũmwe, thĩna nĩ ũmwe. Nĩ korwo nĩ nguo iria ciumĩrĩte na ndũrĩ ũrahota kũgũra, ugaga thengio Ngai. Te nguo iria cikendeka. Gũkorwo rĩngĩ ona kanyamũ kau wareherwo rĩ, nĩ kanyamũ ũtũire wĩriragĩria kuona, rĩngĩ kena goro. Kena mbeca nyingĩ. Ĩĩ, no nĩ wareherwo. Ũthũkie mũtũrĩre waku nĩ tondũ wa mbeca nyingĩ. Rĩu nĩ njũĩ maigua tũguo ũguo muga itangĩgĩte. Na tũnyitanĩre haha, barothi. Ona rĩngĩ ũkarota ũkonio ti kega, no ndũngĩhota gũkaboni. Ũngĩiguithio te kĩndũ. Te. Angĩ maragĩrio nginya na iroto. Ĩni. Kĩu ti kĩega, nakuiga nini kĩa goro. No wakĩamũkĩra na ngatho, angĩkorwo Ngai nĩ akũhe grace ĩyo, kĩhũthĩre, tondũ no tũrĩ nginya mage na matuĩke kĩ. He indo niĩ ndanareherwo kahũthĩra, no nginya thaa ici he indo ndeheirwo ngĩra wife icio ndikahũthĩra, ndiũte, simple. Tarĩu na he kĩndũ ũngĩreherwo ũgĩe thayũ wa gũkĩhoera. Kana nĩ kĩ kĩndũ gĩkĩ ndĩambiri kuo nĩ kũhoera. Ona tiga kũgera kũnene atĩ indo ĩ mbeca. Ĩni tondũ nĩ tũgũna mbeca nyingĩ mũno. Ũkarega na ingĩ ũkahũthĩra, Ngai tu akũgitĩra. We. Tona nĩ Thursday, producer njĩra thaa nĩ ciathira, rĩu nĩ kwĩrwo thaa nĩ ciathira, nĩ ũguo. Na we no ũreherwo kĩheo gĩkũrage. Yes. No ũreherwo kĩheo ũrware, wambĩrĩrie kũrwara kuma hau. Ĩni. No ũreherwo kĩheo wonje. Ĩni, ona kana ũthĩnĩre hau kana ũbutwo wĩra. Ndiakorire mũndũ okire tũhoe mũrata wake no wa celebrate birthday yake, mũrehera keki birthday, nĩ niko kana keki birthday, kĩrehe keki birthday, athĩnĩire hau na abutĩirwo hau. We. That's the thing, birthday cake aliishi hapo nginya rĩu ndĩrecokanwo, nginya thaa ici hanĩtagũrũka nao amũneire ta marutaga wĩra nake rĩ, nĩ woire position yake. Ngai. So theraya anaerwo keki wĩna birthday nĩ employee mwenzako, acoke oe position yaku. Andũ arĩa mendete keki na ithe ndirĩa kũngũire birthday. Ĩĩ. Niĩ gũtirĩ handũ ndarugithirie keki kana ngĩreherwo keki, no. Matiakũreheire keki? Ah, ah. He hĩndĩ ingĩagire kũreherwo keki, ona ndiũĩ. Ngũrika he birthday ndaheirwo keki inya. Nginya producer ndokire na keki? Gũtirĩ. Ĩĩ, ĩĩ, ngwĩciria mathiĩ makĩmenyaga ndĩũ. Ĩĩ. Niĩ ndĩona ta ndĩũka gũ surprise. Ngwĩciria kũrĩ andũ marĩ nayo nginya njĩra-inĩ makĩona reke macoke. Ĩĩ. Ndiarĩire keki birthday ĩno, by the way. Atĩ keki yarehwo nĩ yaku kũ? Niĩ ndiamenyire kwarĩ na birthday, by the way. Nĩwona ndapostaga hwaĩ-inĩ ũtukũ anga thaa 3. By the tigai kũmaka, tutiũgatũmakania ũmũthĩ. Ĩno nĩ foundation, na rĩu foundation no nginya ũngĩrutĩra maũndũ maya nĩgetha mamenye. Atĩ bibi gift, kwa heri. Tondũ ningĩ no ũkĩgũrĩrwo gift nĩ mũndũ ũkwendete. Good, na nĩho ngwendaga gũthiĩ. Especially andũ aya young, ona mũndũ ũhikĩte. Ĩĩ, eka ndegũkorwo ma nĩ eririre nĩ wahika. Ĩkũrehere tu gift, mwambi kũhĩtania na mũthuri waku na ũigue nĩyo ũrenda. No rĩu. Ũreherwo thaa ũratarĩrwo mathaa atĩ nĩgetha ũrĩa megũtigana. Ĩĩ, ndĩthiĩ kuga ona ĩno nĩ mũndũ ũraheire. Atĩ But the beauty thing, atũmanire akĩonda, ngĩreherwo kuma nduka-inĩ. Oh, kuma nduka-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No menye thĩna ti kũgũrwo, thĩna nĩ kũrongorerio, tondũ he mũndũ agwĩtaga na ngenie mũno, nĩho ngwendaga kũringia naho. Baby showers. Ĩĩ. Ah, icio nĩcio nacio. Angĩkorwo he kĩndũ kĩninĩte andũ aingĩ mũno. Ndikana nĩ nĩ inyihanyihĩte kuma ciambia kwaria ũhoro wacio. Inyihĩte ĩ. Inyihĩte mũno. Ĩĩ, tondũ athiĩ mũga celebrate, kana mũga celebrate, mũgatinia nginya keki ihana kĩratũ, mũkarĩa kĩratũ kĩa mwana. Ũnjĩre, kũrĩa kĩratũ kĩa mwana nĩkĩ? Kĩratũ kĩa mwana mũrarĩa, kĩratũ kĩa mwana mũrarĩa atĩa? Kĩratũ. Ndikanoni kanyamũ kaka karatwendaga mũndũ athondekete keki atĩ mũhana. Ĩĩ, ndamĩonire. Nĩwamĩonire? Ĩĩ. Atĩ na andũ marakena mũno makĩmĩrĩa, ũtuĩka kana ũcio ndarĩo rĩu arĩo. Athiriria nguo cio. Ngai. So baby shower ingĩ na bash nyingĩ. Ĩĩ. Mũndũ orie atĩrĩrĩ, ĩ ũngĩtwarĩra crush waku gift, nĩ kũrĩ crush, by the way? Crush no akoragwo. Crush nũ? Akoragwo. Tondũ maita maingĩ crush akoe wene ona wakorwo nĩ ũramũcrushĩra. Atĩ ona icio nĩ rĩrĩ, crush e verse-inĩ ĩrĩkũ ya Bible? Lilian wa ũkĩ. Nduge ndirĩ ndatũgana crush thĩinĩ wa Bibilia. Ĩtarĩ ngũria atĩrĩrĩ, tau Lilian wa ũkĩ endagia ũkĩ. Neciria ũkũhe gift ya ũkĩ. Ũkĩ no ũhũthĩke? Ũkĩ. Na tobe twĩtĩkanĩrie haha, gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩhũthĩka. Ĩtĩ ũkuga, ah ah, kĩonie ndĩna homa rĩera-inĩ. Tuge atĩrĩrĩ, kwĩ gift njega na no wega tũnyitanĩre ũguo, ndũgakĩmakie tondũ gift yothe yagĩũka ningĩ ũkĩone ngoma. Kwĩ gift njega ĩ, no tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mahũthĩra gift. He mũndũ ũgĩkũgũra ngari ĩyo ĩkũnine, he mũndũ ũgĩkũgũra nyũmba, nyũmba ĩkũnine. Na tondũ ndũramenya nĩ ĩrĩkũ ĩrongoreirie, ciothe hoera, no ũngĩiguithĩke ndũkamĩhũthĩre. That's the thing. Tiga. Ũkĩguithĩka ngari ĩyo nĩyo ya kũnina, tigana na ngari ĩyo, tondũ no ũgũrĩrwo ngari ĩkũragĩre na haha barabara, ĩtuĩke nĩyo ya kũgũithia. Simple. Haya, maũndũ makĩrĩ maingĩ. Igwe Lilian atĩ we tinie nĩ neighbor woria ũhoro wa crush. Atĩ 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 ini ini wa moyo amwe rauga. Reke ngwĩre, rĩu nginya inbox yakwa kũrĩ andũ maroka ona personal level mahete iheo. Baruthi, niĩ ndirĩ na ũru. Atĩ Vasigadi iko na crush. Korwo nĩ kũrĩ na matimiũ mangĩuga mathomerwo. Kai, anyway. Atĩ I was thinking about your watch, but oh, Ndamĩona. Ona kwanza ũrĩa waheire thaa nĩ oka inbox. Oh, nĩ confirm kĩrĩa. Aiga achayo ndiarĩ na nongorio. No, but then let me tell you, nĩ wega tũguo twamũhingũra maitho nĩgetha mũkagĩa na meciria macio, ũgaikara ũĩ ũguo nĩgetha rĩrĩ ndũkareherwo ĩ keki na uma mũhũtu ĩ, ũkĩmĩrĩa nĩguo ũraririkana nĩ ũngĩhoeire ũrĩte already. Tũhe kĩheo ũngĩreherwo nĩ gĩa kũrĩa, o toguo tũkugaga no mũthiĩ mũrĩanĩre na mũndũ, by the time ũreciria nĩ ũrĩire, which is too late. Koguo nĩ wega ũgekaga mathabu maku na ihenya. Nĩ ngũka na topic ya parental blessings. Ĩĩ, nĩ tũgũka nayo, ndũkamake. Aya. Nĩ wega kana ti ũru? Na ũbatiĩ gweterera Ona ti gwĩka ũguo andũ. Igunaga arĩa mareta andũ ĩ kana Ũrĩa ũkũrongoragĩrio. Ona icio nĩ parental blessing tondũ wĩtaga andũ makaruta mbeca ũgatũrĩra mamu wanyu mbeca ingĩ. Na hĩndĩ ona ciĩko hatirĩ. Na nĩ kũrĩ mathiaga parental blessing na hatirĩ ciake. Ũrakiuga no ũthoni, he mũndũ ndonire mũirĩtu agetana ũthoni. Aretana on behalf ya mũthuri. Ũgakora mũndũ ũrutĩte ngiri 20 no mũthuri arutire ngiri 2. Ako hatirĩ kinya kĩndũ gĩake. Kana ũgakora mũthuri ona ndanaruta no gũteithagĩrĩrio nĩ mũtumia, akaracia kwa mũtumia no mũthuri ndanaruta kĩndũ. Nĩ tũgũka topic-inĩ ĩyo. Tondũ he handũ hahĩngĩcana, he handũ hatarathiĩ. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ niĩ ona ingĩbatara kũracĩria wa Nyambura, ndingĩbatara kũhingũra group ya WhatsApp ya rũracio yaki mũtumia nĩ wakwa, nĩ ngwĩra na kanua na by the way ndina ũthoni. No menye no menye no menye wĩra Nyambura rĩ, no one niĩ ndĩ ta Reverend Kefas Daud 50, koguo menye ta niĩ ndamũgũra tiwe. Niĩ nĩ ngwĩra thikũ ikuhĩrĩirie nĩgetha ũkandwara akorwo nĩ ũkuonekana. No ti atĩ ndue rĩu ndatihingũra platform ndeithĩrĩrio kũragĩciria Nyambura akĩrĩ wakwa. Andũ nĩ mararega kũthiĩ ngarama na nĩ wega atumia mũrore haha, tondũ atumia nĩ tao mara advocate kaũndũ kau ka WhatsApp. Ũrateithĩrĩria mũthuri ekũracĩria nĩkĩ? Why? In fact njiguaga ndurĩtwo mũno ndona nĩ mũirĩtu wahingũra ngurubu nĩgetha athiĩ karaca, tondũ ena arata aingĩ gũkĩra hihi mũthuri. Mũndũ nĩ abatiĩ gũikora ngurubu ya rũracio. Andũ marore mũno maũndũ macio tondũ ayai. Iyo topic ĩtũgũka nayo hĩndĩ ĩmwe haha, turore maũndũ macio. Tondũ parental blessing ũrakora na mũndũ ũrathiĩ gwĩka atĩ harĩa, tondũ niĩ ngĩthoma harĩa Isaac etirie kĩndũ. Ihe aretirie kĩndũ, etagia ũguĩmi wa Esau. Ti ũguĩmi wa mũndũ ũngĩ, ũguĩmi wa Esau. Hena ũguĩmi waku ũtarĩ wathiĩ nginya kũrathimwo kana nĩ wende. Igwe Penina, ti rĩu ndĩraciĩtie. Ati kuna mtu hana crush kweli? Crush nĩ kĩ? Mũtige kwĩra Reverend maũndũ ma ground. Reverend maũndũ macio ndoĩ ma ground. Nĩwe mũramwĩra. Gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ macio Reverend. Kũrĩ crush. Ũguo nĩ kuga atĩa? That's lust. Aya. That's lust. That's the thing. Tarĩu ũngĩcrush na maũndũ atĩa? Ena ũkĩrĩa. You are lusting. That's lust. That's the spirit of lust. Hapo ndĩga atĩrĩrĩ, huyo anakuwa community wife. Ũcio wa WhatsApp group atuĩkaga community wife. Kwanza ũmenye andũ arĩa mararuta nĩ mona mũthuri ndanaruta. Na nĩ mona no waruta. Atuĩka community wife. Okay. Aya. Okay. Okay. Wa moyo nĩ kĩ? Ndũtigane na Penina. Tigana na Penina. Ona nĩ mũĩ kana kwĩ wa Nyambura ũcio. Mũndũ mwambie kũjanji wa mũĩ mwĩra Penina. Matirĩ mona wa Nyambura ũcio no nĩ marauga tũrĩkĩra kĩganga-inĩ. In fact ona ingĩka ũguo mũthĩ no korwo mũtingĩmenya ingĩmwĩra twarĩkia. No igu mũndũ thank you ũũ nĩ andarie crush nĩ kwĩrirĩria mũndũ kethome. Crush nĩ kwĩrirĩria mũndũ, in short kukura kwa macho. Kwisha. Ni maras. Kwisha. Hiyo kukura kwa macho, macho ni mwili. Bas. Cio nĩ ũmwĩrĩ. Icio nĩ ũmwĩrĩ. Aya. Simple. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Cio ĩno nĩ anga yarĩkĩrĩra nĩguo ĩraraiha. Anga he maũndũ marĩa andũ mendete. Ũkiũĩ andũ maũndũ menda kũhutio. Mahutio nĩ ũguo. Anyway, nĩtũhoe tondũ maũndũ ndona gũkũ anga nĩtwĩrehe topic ĩyo. Na twanahunjia ũhoro ũngĩ wa mĩthemba ya wendo. Tũkĩrute mĩthemba ĩnana, tũkĩrute ũhoro mĩthemba. Tũkĩrute No, mĩthemba no, ĩnana. tũtiakĩ na ground, twahunjagĩria nyũmba. Oh, haya, by the Hunjĩria way. nyũmba ti haha, nĩ nyũmba. Ona arũme 10 matabatiĩ gũkũhikia rĩ, akĩrĩ nyũmba. Atumia 10 ũbatiĩ kuona ũre. Akĩrĩ nyũmba. Koguo matiũĩ nginya ũhoro wa kĩrĩa? Tiũĩ. Tiũĩ. He atumia ũbatiĩ kuona ũguo ũre, andũ ũbatiĩ kũmũgeithia, nĩ waki. Na arũme ona ũtabatiĩ gwĩtĩkĩra atĩ ũthiĩ ndĩti nake. Waki. By the way, tũgĩcokera topic icio, tũgĩcokera topic icio. Hey, gĩtũgĩria ũhoro wa waki baby. Haya, anyway. But some of those topics twahunjĩirie nyũmba tũgũcireha tazileta hapa tondũ ona magongona twahunjĩirie nyũmba Ĩni. no ũrĩa tũramahunjia rita rĩrĩ tiguo twamahutĩtie hĩndĩ ĩyo. Ĩhĩ, ĩhĩ. Ĩĩ. Wakĩbĩbĩ. Thiĩ Anyway. Na no mĩkũgweta ũguo andũ magĩciria nĩ itũra, nĩ itũra tũragweta. Yes. Ĩĩ. Ah. Anyway. Oh, na parento very soon. Haya. Yeah, na parento very soon. Thinking about haya rĩu kwanja no ende thomithio mbere Ngũgĩ Lucy. Me tũgũka tũgũka gũcokereria marĩkũ mũgĩte atĩa? Kwĩ andũ mathire thĩinĩ wa Bibilia. By the way, no ni masi ni ateterithia tabitha aki juu mostly crash ni ngumu kumpata tondu crash akowe wene koguo ti raithi kumuona koguo we nĩwe ũratharia nĩ ũrehia tondu crash ũcio ũracrashĩra rĩ nĩ hinya kumuona. Kwanja tiga ũguo rĩu ũruga crash barũthi nĩkĩo itenenda kũingĩra tondũ crash gũtũma nginya ũji introduce kwĩ masturbation tondũ no ũthiĩ show fulani atĩ ya baruthi na Kevas nĩgetha tu wone baruthi kana wone Kevas tondũ nĩwe crash yaku. Kuma hau ndũrĩ show-inĩ kĩrĩa marabundithia gwĩ kũnene mũno. Ũwe nginya thuti iria cimbo. Why? Why? Anyway. Mũndũ ũyũ ndĩrendia Bible. Bible ici nĩcigĩte haha tondũ wa rĩrĩ he mũndũ waheanire mbeca tũgũre Bible tũciheane na nĩkĩo ndĩgĩcirehete haha nĩgetha one nĩ twagũrire na nĩ tũkwambia gũciheana already ciĩ gũkũ koguo nĩ tũkwambia gũciheana na still tũka encourage andũ maheane mbeca tũgũre Bible tũciheane tondũ nĩ tũrenda kweheria andũ mũno kũrĩ Bible ici cia WhatsApp. Andũ matigwo na Bible ĩno tondũ rĩrĩa ici ikaninwo rĩ nĩ gũgakorwo na thĩna mũingĩ mũndũ agĩteng'era gwetha ĩno na ndakamĩona. Ona he ingĩ hĩngĩce ũguo akorwo ingĩ nĩ hĩngĩcĩte. Of course. Tarĩu ngĩthoma NIV haha rĩ ĩna footnote. Na ndikanĩronire nginya nĩ ira update-wo. Ĩni. Ũgathiĩ WhatsApp ũgakora Bible ĩrakwĩra ũmĩ update ĩrĩa wa update nayo ũgakora ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa ũmenyerete. That's the thing. Koguo hĩndĩ ĩyo ciothe ingĩkoiga cia update-wo ĩrĩa wa update ũgakora kĩrĩa ũrathomaga mbere tiyo kĩ hau na ndũrĩ na ĩno. Tarĩu he ndabuthanire Psalms 119 ĩrĩa to verses 176 ũmenye after every 8 verses there is a Hebrew letter yandĩkĩtwo hau. Now the hard copy, soft copy rĩ ndĩgũkuonia maũndũ mangĩ ta macio. Koguo tũrore hau mũno rĩu koguo na rĩu he mũndũ atwĩrire Bible cia 60,000. Wow. Mũragũra cia Gĩkũyũ kana mũragũra nginya cingĩ cia Kenya? Rĩu kĩrĩa tũraigire tũragũra cia Gĩkũyũ no tũgĩ tũgũtukania cia Gĩthweri na cia Gĩthũngũ na cia Gĩkũyũ. Koguo nĩ tũgũcitukania. Actually nginya iria ingĩ tũkũgũra next iroka cia Gĩkũyũ na cia Gĩthũngũ. Koguo Bible ici nĩ cia kũheana ti cia kwendia na tũgĩ tũciheanaga makanitha. Rĩu ndoka akorwo ndoka kũrĩa CCI Dandora kaheana Bible ta 20. Rĩu mũhunjia nĩwe ũkũmenya nũ ũrabatara Bible kanitha-inĩ. Mũgũkora kana nĩ andũ arĩa akũrũ. Koguo andũ magĩtigĩra kũheana nĩgetha tũcikinyerie andũ ta ũrĩa tũheanaga wheelchair andũ makadonate tũkaheana na tondũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good we tũhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ wa kwaria hamwe na ithuĩ na gũtũthamakĩra no watwarire na njĩra nene no watwaramĩria kiugo gĩaku nĩ twĩruta maandĩko maku guti hĩndĩ mũthamaki twanathoma maandĩko makagũtũtwara harĩa tũbatiĩ gũkinya nĩ tũragũtĩa a mũthamaki andũ nĩ mohoka twandĩkire magongona mothe mararagia nyũmba-inĩ ciao kana nĩ iheo manaheo kana nĩ mbeca kana nĩ marĩtwa mao kana nĩ magongona ma gĩbamĩrĩ twa silence magongona macio mothe in the name of Jesus Christ twatangatha mwaki waku twatangatha ũkũri waku twatangatha ũhoti waku mwathani twandĩkĩre ciana nĩ ciohorwo mwathani arĩa ciana ciao mathomo mohirwo arĩa mohirwo gĩkĩhiko arĩa mohirwo matikanaige biacara arĩa mũthamaki ngari ciao citũra ithũkathũkaga arĩa makaga nyũmba ikĩgwaga we declare in the name of Jesus magongona macio nĩ mabunjĩkanga tũrie hinya waku tũrie wega waku tũrie magegania maku tũhorithie mũthamaki andũ arĩa marorĩte arĩa mũthamaki maikĩirio mĩrimũ nĩ tũringata mĩrimũ ĩyo arĩa maikĩirio iroto njũru tũingata mũthamaki iroto icio njũru twatangatha hinya waku na magegania maku aya mũthamaki awa nĩ ũkũmaririkana aya nĩ ũkũmambararia aya nĩ ũkũmahotanĩra ihiko nĩ ikũrũgama ciana nĩ ikũrũgama matigũtigana in Jesus mighty name twarie kaba yaku twarie hinya wa mũtharaba twarie kĩgongona kĩa mũtharaba nĩkĩo gĩkũmarĩrĩria kĩgongona kĩa mũtharaba nĩkĩo gĩkũmarĩrĩria we speak the power of the blood of Jesus Christ Lord we speak the power of resurrection in Jabaketama in the name of Jesus Christ aya nĩo marathima na twandĩkĩre rũirigo rwaku na ũhotani waku arĩa matarathiaga manjia gũthiĩ arĩa mataraiguaga manjia kũigua arĩa matararutaga mawĩra mũthamaki mawĩra macio mone ma customers arĩa maragiĩkaga matikũgiĩka tondũ wĩingĩra gatagatĩ no mahotanĩra na no makinyũkithia thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, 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 amen. Wow. So thank you so much. Na tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ we ũratwĩrorera na ngwĩciria kamũiria tũikĩirie kana kamũira tũthiĩte break, nĩ ihinda rĩega tũrute offering nĩgetha tũcoke tũthiĩ break. Offering ũkũhũthĩra namba ĩyo wekĩrĩrwo hau screen-inĩ na yoka ĩtarĩ na rĩtwa, koguo nĩ ũgwĩkĩra rĩtwa hau producer nigetha ũrĩa ũragĩkũruta offering amenye rĩtwa rĩrĩa rĩroimĩra. Koguo o ĩna rĩtwa ciria yakwa nĩyo ĩtarĩ Na rĩtwa. Oh. Aya. Good. Koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering nĩ 0726511792, 0726 0726511792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0726511792 ũrute offering na nĩgetha tũcoke tũikĩrie. He mũndũ ũkũnjĩte comment ũhoro wa kĩmwana gĩgwĩtwo Gaucho kĩrĩa kĩrathĩnjire mbũri na kũnyua thakame. Ona ngĩ comment rĩ. Oi, by the way, ngwĩciria No twanjĩrĩirie by the Oya, ĩĩ nĩ ma, ĩĩ, that's Twanjĩrĩirie true. hau naho. Ĩĩ. Tuga that's not a ũcio ti macio ti maandamano. Ĩĩ. Aca, that's a sacrifice. Alright. That's an altar. Ĩĩ. Mĩthemba 10 ya atumia na athuri mĩthemba 8 ya wendo. Haya. Ĩĩ, ngwĩciria no andũ mara propose. Andũ akĩhutia. What causes sleep paralysis? Ndũkĩnyandĩkĩre ũcio nĩanyandĩkĩre kĩrĩa message. Ĩĩ, nĩ okay. Tuma haha. Na harĩa kĩũria kĩngĩ kũrĩtie kĩrĩa kĩa nyũngũ kĩgongona-inĩ Oh. na tondũ no we-rĩ Eh. nĩ okay inbox yaku Yes, yes. nĩgetha akũrie tondũ nĩ maũndũ managĩkĩka kũndũ kũngĩ tũtikwenda gũkorwo tũra interfere na kĩrĩa. Ona tũhũthagĩra ũgĩ mũingĩ mũno Ĩĩ. cingĩcokio Ĩĩ. ciringi nĩ kĩrĩa mũno. Exactly. Na he mũndũ ũkũrĩtie ararotete boss yake amũhete mirioni 1.5. Eh. Kana nĩ ũkĩonire? Ĩĩ. Nĩ ndĩkĩonire. Ĩĩ. Eh. Rĩu akoria rĩu gĩkorwo gĩ signify To nginya ũkorwo nĩ mbuci ũkũhe mbeca Ĩĩ. no ũkorwo nĩ sign nginya ĩrakuonia nĩ ũgũtherema. Okay. Ĩĩ, ningĩ nĩ ndũgaikare he mbuci atĩ ndĩronire ũkĩone mirioni. Hatirĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũyũ. Ĩĩ, ni- Aya. Anyway. All right. Haya, so koguo ngĩruta offering twambe tũikĩrie na tũgĩikagĩria no wega gũkũririkana atĩ nĩ tũkugĩte nĩ tũkuonia andũ kũnjikĩria kura. Ĩĩ, ĩĩ, by the way, ĩĩ. Koguo oya thimũ yaku tũgĩikĩria nĩgetha ũnjikĩrie kura na nĩgetha nduĩke mũhotani. Nĩ nominatetwo thĩinĩ wa Golden Honor Awards. Yes. Golden Honor Awards na koguo ngĩenda kũhumba thũmbĩ ĩno nĩgetha nduĩke mũhotani, kũnjikĩria kura nĩ raithi, ũkũhihinya star 2 ndĩrenda woe thimũ yaku, Nĩ ruta thimũ yaku. nĩ ũrateng'era bau. Ĩĩ. Hau niĩ ndianjĩrĩirie. Ĩĩ, atĩ star Star 250 star 22 hash. Njokere rĩngĩ star 250 star 22 hash. Ũmenye kwĩna macũrũ runners. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no nginya ũkorwo na airtime ũgĩkiriki namba ĩyo. Okay. No nginya ũkorwo na airtime tondũ short code ici nĩ ibataraga ũkorwo na airtime. Ĩĩ. Wekĩra ũguo rĩ ĩragwĩtia kodi yakwa. Oh. Ĩĩ. Star 250 star 22 hash. Ĩĩ, twĩ ha enter representative code. Bas ĩkĩra 2 3 3 233 5 0 502 2 na muonore ka Alfred nĩ araikia kura kana igua gĩkũyũ nĩgetha tũtige kũrehe cũĩ wa gĩthweri. So 233502. Haya, coke ũhihinye send. Ĩĩ. Woka ũkũrio voting for Baruthi wa Thayũ in the Golden Honor Best Media Enthusiast. Ũkerwo message ĩmwe kura ĩmwe nĩ ciringi 10. Ĩĩ. Koguo enter number of votes. Iria ũkwenda. Koguo no wĩkĩre kura 100, 100 votes, 200 votes, 500 votes. Tarĩu ndĩramenya Alfred wĩkĩra 500 votes. Tũ nani ndekĩra ho 500. Ĩni. Bas. Ĩĩ. Haya. Wekĩra 500 votes ũthiĩ send. Kanjĩra pay with this number. Pay with this number. Ĩni kahatagĩra namba ĩno. Yes, bas. No ĩno. Good. Warĩkia gwĩka ũguo rĩu nĩ ũkũhihinya, nĩ gũkwĩra request nĩ ĩroka, ũhihinye okay nĩgetha ĩgwĩtie screen prompt. Yagwĩtia screen prompt wĩkĩre pini. Wĩkĩre pini. Good. Warĩkia gwĩkĩra pini. Thank you for your rĩu we nĩ sending wanjikĩria pesa. kura 500. Ĩĩ. Nginya thikũ ici rĩrĩa wekĩra gwatĩ wikie kura maita maingĩ rĩu nĩ ũcikia ciĩ hamwe nĩgetha ũkorwo ũrĩkĩtie ũhoro ũcio. Akorwo wĩ diaspora na ndũngĩhota gũikia kura wĩna kũu, no ũtũikĩrie mbeca, tũikĩrie andũ arĩa megũkũ mabũti. Ĩĩ, na mũndũ aikĩrio please ndũgaikie kura ĩmwe, tondũ no ũikĩrie mũndũ wĩ Kenya Na ũmwe ndũkarĩhwo. wamũikĩria Ndũkarĩhwo. ngiri, aikĩrie balothi kura, aikie kura ĩmwe na nĩ ciringi 10, icio ingĩ rĩ. No nginya ũcokerio gaka ĩ, kamessage gaka. Ihe kamessage gegũka. Ĩĩ, no nginya Ĩĩ, koguo rĩ nĩgetha ũkonfirm mũndũ ũcio wĩkĩrie mbeca kana anjikĩrie Ĩni. vote ciothe rĩ, Ĩni. ũmwĩre gwĩkĩrie kamessage kau karacoka. Kamessage kau karacoka no ũikie. Karĩa karoiga nĩ aikia kura na nĩ cigana. Ĩĩ. Thank you for your public participation to crown Frothi wa Thayu in the golden honor for the crown title best media enthusiast. Kĩrĩa ndĩronania haha. Ĩĩ, 500 votes. Kwisha. Keep participating. Good. Koguo twambe tũikĩrie, nĩ njũĩ no ikia kura, twambe tũikĩrie nĩgetha tũcoke tũcokererie. Ndona Alfred handũ agĩũka gũtwĩra Konza nĩ gũthira ĩrathira, mũndũ ehĩkahĩke. Ĩĩ, koguo twambe tũikĩrie, tũcoke tũcokererie. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Thayũ wa ngoro nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũndũ angĩgĩa mũtũrĩre-inĩ, na thayũ ũyũ no wonekanire rĩrĩa tu ũngĩigua rĩa wendete o nawe mwĩ handũ hahoreru na haiyũirwo nĩ thayũ. Nĩkĩo kambuni ya Hekalu Properties Limited ĩkũreheire Thayũ Gardens Konza, ĩrĩa rĩ ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza International Techno City, nĩ ndagĩka 10 kuma junction ya Machakos na ndagĩka 35 nginyagia ndagĩka 40 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia 1.3 million cash, nayo installment nĩ 1.4 million, deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mburoti ici irĩ na title deeds na nĩ inclusive. Hũra wĩtie mabu kũgerera 0798 008 008 kana 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Moria ndoka kũruta igongona rĩa mwana wakwa wa mũmwe rĩa njino. Nĩ njũĩ arata akwa matiekena, ona andũ aitũ nĩ mekũmena, nĩ kũruta mwana wakwa muoyo ngũkenie Ngai. Mutheru, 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 ngũkenie mũthamaki wa thamaki, ngũtĩe Jehova, ngũtĩe, ngũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Njũkire mutheru, mutheru, ngũkenie mũthamaki wa thamaki, ngũtĩe, ngũtĩe, ngũtĩe ndũrĩrĩ imenyore Ngai. Mũthamaki. O mwaka njũkaga haha Shilo kũrutĩra igongona rĩ muoyo, ngoro yakwa ĩrogũkenia ũrĩa mũkĩre. Mũtheru, mũtheru we wĩ Ngai, njũkire haha ngũthathaye, ndĩrirĩirie tu ngũkenie. Jehova. Hallelujah. Mũtheru Jehova, mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Njũkire mũtheru, mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. We nĩwe gũtĩe, mũtheru, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Wĩ Ngai. Mũhatũri mũhatĩko rweno nĩũhĩtũkire aho tene, ndĩrirĩirie inamĩrĩria Bali makũmenye. Ũmũthĩ wĩonanie we Ngai, njokeria ihoya rĩrĩ na mwaki, anyararia kĩgongona gĩkĩ mamenye ũrĩ Ngai. Acio mũtheru mamenye, mũtheru, wĩ mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. Njũkire gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Gũtĩithia mũtheru, mũtheru, gũkenia mũthamaki wa thamaki. We ũtũũraga gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Wĩ Ngai. Mũtheru, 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 gũkenia mũthamaki wa thamaki. Gũtĩe, gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Mũtheru, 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 gũkenia mũthamaki wa thamaki. Wĩinamĩrĩre gũtĩe, gũtĩe ndũrĩrĩ menya ũrĩ Ngai. Mũtheru. Aya, tacokereria o rĩngĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũikara o hau. Gũkũ Kenya nĩ thaa 8 na 44 mathaa ma Kenya na mathaa ma East Africa. Nĩ thaa 8 na 44 mũthĩ ũyũ wa tarĩki 20, Thursday, July 2023. Tuthiĩte na mbere oro wega na tũgakaribisha mũrata witũ mũno ũrĩa ũrerorera kuma thĩ yothe, na tũgakwĩra ũririkane gũ subscribe tondũ no wĩrorere na rũciũ ndũkamenya rĩrĩa show ĩno ĩgoka rĩngĩ. Make sure nĩ wa subscribe na ũjoin, nĩgetha wona wa join rĩ, ũtuĩke mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV, ũhane mũndũ ũgwĩtwo Rose Grace Gaps Njũgũna, George Kihonge, Jacqueline Taylor, Gray Moss, Irene Mwangi, Joyce Ngugi, Moses Ngeruro na mũndũ ũgwĩtwo Millicent Wambui, Emily. Acio nĩ amemba na angĩ mena mĩaka 2 gũkũ marĩ amemba. Koguo twacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ mũtuĩkĩte amemba Barũthi wa Thayũ TV. Kũrĩ maremagwo nĩ kũjoin harĩa ha join, magatuĩka amemba kũhetũkĩra namba ya thimũ, tondũ membership ĩyo nĩ ĩrĩ package 2500, 5000, 10,000, depending na kĩrĩa ũkũigua ũkĩhota. Na kũrĩ wonaga we rĩngĩ ndehota, egũtũma na thimũ tondũ ndehota kũjoin harĩa, ndarĩ na details iria ciĩtagio ta kandi, akona hũthĩre namba ĩrĩa ya 0712 80 90 89. Onawe no ũtuĩke mũmemba, ona no wĩhe membership amount, uge niĩ barũthi niĩ rĩ ndatuĩka mũmemba o mweri o mweri na 1000, it is still okay, kana ona 2000, tondũ we onawe ũrĩ o mũmemba. Koguo no tũgũgũtara o handũ-inĩ ha amemba, na no ũrĩiguaga tũgĩkũgeithia o ta mũmemba. Koguo no wage kangoga harĩa, no mwena ũyũ ũngĩ nĩ twĩgũtaraga ta mũmemba witũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Ndũkariganĩrwo wagĩkorwo biũ biũ nĩ ũgũrĩte mũgũnda wĩna title deeds na wĩna indo ingĩ cia bata mũno ũrabatara kũiga safe-inĩ, na rĩngĩ ũkorwo ndũrĩ na safe, nĩ ũraikia indo ciaku ũgwati-inĩ. Kũngiura gũtuĩke atĩ nyũmba yaku ta rĩu kũrĩa Nyandarua mĩharati rĩrĩa kwĩrĩga kũgũa ice, nyũmba nyingĩ nĩ ciatũrangirwo mabati, ice ĩyo ĩkĩingĩra nyũmba. Rĩu ta imagine tũ document twaku ũratũigĩte hau, ice nĩ yaingĩra, nĩ twaheha. Ndweciragia nĩ gwokagwa ice, ĩĩ, kana snow. Rĩagwa ũgwĩka atĩa rĩu rĩ ũgwĩkora thĩna-inĩ. Koguo mũndũ wothe warĩ na safe box, ona icio ĩgwe yatũre mabati, indo ciaku cirĩ o safe, mwaki umĩre kĩndũ kĩu kĩrĩ o safe. Wĩkorwo nĩ ũgũbatara safe box, nĩ ũkwaria na nĩ kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩna password na ĩna cabi ingĩ igĩrĩ, na ndĩngĩingĩria maĩ na ndĩngĩhĩa nĩ mwaki. Koguo indo ciaku ciũkorwo ciĩ safe. Ũka inbox ya 0798 008 008, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Haya, ke tũcokererie rĩu, tũingĩre tũkaribice mũrata witũ mũno etagwo Alfred, arĩ gũkũ na karibu sana, Alfred. Asante sana. Ama baba watoto. Baba watoto ni jina nimesahau ya first born, ama baba Nathan. Baba watoto ni wengi. Unajua By the way, unajua na hiyo discrimination ilikuwa inatoka wapi? Ukilean on one child, Eh. unaona yeye ndio very special. Ushago kulikuwa hivyo, unapata hata mtu hakuitanishi na first born. Unajua normally huko kwetu tulikuwa tumezoea wazazi wanaitanishwa na first born. Mtu amekuitisha na second born, nashindwa mbona mimi nimerukwa? Ama anafuta tu jina hata ya mtoto mmoja anamuitanisha. Ah, wengine wanashindwa mbona sio mimi niitanishwe na mama. Anyway, baba watoto, Baba karibu sana. That's the best. Yes. Asante. Salimia wana Farudhi TV. It's good to be here. Habari zenu? Mmeamka, mmeshinda. We are thankful to meet you again. Karibuni. Good. So tuko na Alfred na tuko na Thayo Gardens pale Konza, na nafikiri labda kabla hata nikuguzie kila kitu, nataka Alfred atuintroducie Thayo Gardens, ndio mtu hajui Thayo Gardens ajue iko wapi na ajue vile location inakaa na prices kabla niwapee full details. So Thayo Gardens, from where we are seated Na nafikiri producer, as Alfred explains, I know you have those videos, ni vizuri pia mtazamaji akuwe akijionea. Yes. From where we are seated to Thayo Gardens ni 1 hour. So kutoka hapa tu mpaka hapo. Unaweza toka hapo tukiendelea na show ama saa ile mchungaji alikuwa na preach. By the way, mtu angeenda na bado arudi tukiwa kwa show. Mngekuwa hapa, unaona? Eh. So in fact hata tukienda asubuhi, watu wakienda kuview, by that time tunarudi hata kabla breakfast ijaisha. So watu wa afternoon, kama ulikuwa na kitu afternoon, you go plan your afternoon, we are back, we go have lunch or maybe breakfast, and you are back in Nairobi before midday. Ah, sure. So it's very close to Nairobi. Mnajua that's where the future is going. Konza City is going to be a major thing. Pengine watu wengi, unajua, for someone like maybe me or maybe pale tumefika maisha yetu, our age, our investments, tutaenjoy but not much, but our children will enjoy more than us. So sahi this is an investment not just for you but also to your children. Na this is the right time to buy. Kwa hivyo juu ukingoja that time, it will be impossible to buy, itakuwa very expensive. Maybe utakuwa tu unaweza, but it will be a big strain for you to spend so much while you heard about it and you did not want it. Yeah, sure. Yeah. So nafikiri unaweza kujionea hizo picha za shamba na pia za Konza City, and ukitaka link itakuonyesha, link yenye itakuonyesha Konza City, kila kitu yenye iko ndani na kila kitu yenye inafanyika huko saa hizi. I think you can come to our inbox 0798008008, 0798008008, ndio tukufeed na hizi details ama hii data. Cha muhimu kujua ni ati hizi shamba ziko 1 kilometer from Mombasa Road. Kwa hivyo kuwa kwa site unaona Mombasa Road, the current Mombasa Road. Haya, kutoka kwa gate A ya Konza International Techno City kukuja kwa site ni 3 minutes. Hizi shamba ziko in sizes of 50 by 100, na tukisema 3 minutes from Konza International City main gate, that means ni mahali unaenda mguu. Kwa hivyo ukinunua hapo na ujenge, utakuwa unaambia mtu naenda mguu kufika kwa Konza, naenda mguu, naenda Konza mguu. You won't have to drive. Yeah, that is it. Kwa hivyo wewe unanunua Konza, fanya hesabu yako vizuri. This is a city. This is a city. Hii si kijiji, hii si mtaa. This is something that will be the best in Kenya. I think it's not even comparable to Nairobi town. Haitakuwa comparable. In fact, Konza City, it's 5,000 acres. You can imagine 5,000 acres. Tuliona Nairobi iko na how many Square meters. Square meters? Nairobi is small. Nairobi ni kidogo sana. Compared. Unless sasa ukuje mpaka Dandora na wapi ndio at least ujaribu kuitafutililia mahali itakuwa kubwa. This Konza City is not just a normal city, it's a smart city. Inajengwa na design ya Dubai. So let me even hope it will be better than Dubai, because wale wanaichora na wale wanaitengeneza, ni wale wanaitwa Technopolis, tayari wana picha ya Dubai, so they can even do it much better than Dubai. I think those parcels ziko huko ndani ya Konza City tukiwa juu. Unakumbuka tukiargue ati unaniambia ile sijui ni eka kadhaa. Lakini nakwambia ni juu huko juu, so ni kubwa. Ukiangalia hizo parcels na chenye kitaekelewa hapo, there is enough space. Ukiangalia muundo, kuna barabara ya kawaida, kuna barabara ya riders, kuna barabara ya watu wa boda, kuna boda na baiskeli, kuna watu wa mguu. I mean, kuna channel ya maji na siwa mahali zimepita. There is enough space. So that is an international techno city. A lot of investors wanatoka nje kuja kuwekeza ndani ya Konza City. Mimi hata sikuambii uende ndani, kwa sababu hata kuingia ndani ni kazi. Unaweza kuwa uko na pesa lakini wakuzuia kununua, sababu pia hawataki mtu ati ananunua tu. Ni mtu ananunua na ana develop. So wewe unanunua hapa nje, macho yote iko kwako, because you are the next person mwenye atatangaza utajiri. Why? Sababu wakati hii city inaendelea, kuna wale investors wanakuanga sasa wakiangalia jinsi ya ni nini tutafanya hapa nje ili tusaidie hawa watu wenye wako ndani na makazi mahali watakaa. So probably utafikiria kuweka apartments ili hawa watu wako ndani wakishaingia kufanya kazi yao watakuwa wanaishi wapi? Si watakuwa wanaishi hapa nje. Bas, na wewe sasa hapa nje, sijui kama watu wamewahi enda pale Muthaiga waone zile apartments ziko hapo. Refu. So I want you to imagine ukifanya kazi hapa Konza City, lazima ukae mahali classic. Huwezi fanya kazi kwa city alafu uje ukae kwa slum. That's why walisema wata control anything yenye iko hapo nje within 10 kilometer radius. So I want you to imagine hii 10 kilometer radius, zile vitu wata approve zijengwe hapo ni vitu classic. So kama ni apartment unapata one bedroom unaipata na 45,000 or even more than, kwa sababu this is a developed city. Ni watu wanapata wa China, wa Hindi, and of course una expect Wahindi wakuwe wengi sababu wanapenda vitu kama hizo. So you can imagine wao ndio watakuwa na zile kampuni kubwa huko, kwa sababu you know them, wako na ule ushirikiano wa kifamilia kwa kuweka biashara. So zile biashara kubwa kubwa utapata ni za Wahindi. Believe you me. Lakini hii city ni yetu. Ilijengwa tukiona, hatukununua. Tukaruhusu Wahindi na wengine na Waislamu waingie, sababu wao ikifika ni pesa wanashirikiana. Wanaweka kampuni moja kubwa wote. Unajua shida yetu wa Kenya ni hatupendi ushirikiano. Nataka niingie huko nikiwa farudhi, hiyo kampuni ni yangu peke yangu. Wale wanashikana, so utapata kampuni mingi zitakuwa zao. That tells you those people who we are expecting waingie hapa nje, lazima pia nao wakue standby. Ndio huko kukaribia kuisha phase 1 na wewe hapa nje unamaliza apartment, ili wale watu utawapea mahali pa kukaa na ile bei utasema, maana wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa ukiwaambia sasa nyumba huku, wewe ndio utaset pace ya wale watu wengine wenye watajenga. Wewe ndio utakuwa unawaambia sasa, sikia hapa nyumba kama sio 50,000 one bedroom, msipatiane nyumba. You will set the pace, wewe uko nje. So I want you to imagine na wajaribu pia kuangalia ni wapi na kupeleka hata kama hujafika hapo. So that as you buy, kioneki gĩaku kĩraiharaihiĩ. Utige kũgũra tu tarĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ o yothe ũragũra. No, as you buy here usione kama ni zile shamba zingine wanunuanga. Gũra ũkĩmenyaga nĩ kũ gũkũ wathiĩ kũgũra na nĩ nja wa kĩ. Ndĩ ũmwe wa arĩa magũrire Pinnacle. Niĩ ndiagũrire Sinai, ndagũrire Pinnacle. Na ndagũrire nĩ kũ-imagine andũ aya othe makĩ-benefit, niĩ ngakorwo kũ. So ukinunua hapa nje ya Konza City, nunua ukijua una invest wapi. Usifikirie ati ni mahali kama anywhere umewahi nunua Wewe nunua ukijua umenunua nje ya nini? Nje ya an international techno city. So every person mwenye ata benefit na hii city, you will be among those people wenye watakuwa immediate beneficiaries. So sasa ni wakati wako wa kufanya hesabu. Hizi plots tunasema ziko 3 minutes from Konza International Techno City Gate A. That is 1 kilometer from Mombasa Road. Tunauza 50 by 100 in size, 1.3 million. Tukakuhakikishia tumereduce ile time tulikuwa tunakupea, I mean tumeiongezea. That is from 1 month to 3 months kwa mtu mwenye analipa cash. Kwa hivyo kama unalipa cash, it is no longer 1 month. Tumekuadjustia hiyo time ndio pia uweze kujipanga, ndio uweze kuhepa ile 100K ya mtu wa installment. So wewe unalipa cash, tunakupea 3 months. Wewe unalipa installment, hakuna sasa pressure. It is from now 6 months to 1 year. So yako ni 1.4 million, you pay a deposit of 200,000, hiyo ingine the rest ulipe na a whole year. Sasa ni wewe utafanya hesabu. Ukifanya hesabu yako vizuri ujue kama unachukua plot 1, 2 au 3. Lakini ukumbuke bado huku kuna mtu amechukua 8 pamoja cash. 8. So huyu akiekelea go down, hakuna mtu anamuuliza swali. Chukua namba, kuja inbox, tupangane 0706 002338 ama 0706 002338. Yangu ni 0798 008 008, 0798 008 008 ama 0706 002338. If you have any question regarding this project, unaweza nipata inbox ama uende kwa Alfred inbox, ongea na yeye, mwambie akupee full details. So that as you buy, ukuwe na information yote. Sitaki ufike mahali useme ai Varodi, sasa si mngeniambia nichukue 3, mliniambia nichukue 1, sikujua ni wapi huku. Sijaiona mtu ameenda hapo akakosa kununua. Wale wote tumepeleka. Sijaiona mtu ameenda hapo akachukia. Sababu ukiona hii ni city na wewe uko hapa nje ya city. What else you want? So fanya hesabu. Alfred, kuna kitu utaongezea labda ndio tumalize? Unajua, there's one thing that watu wanafaa kujua, that every plan of this country iko projected into the Vision 2030. And the Konza City was that project. Vision 2030, to have a 24-hour economy, to have a production city, to have a smart city. Kila kitu natengenezwa sahi, it's based on that. Na unajua nikikuuliza Barodhi, in last 7 years pale ulikuwa, maybe there was nothing much. But ukiangalia 7 years, ukiangalia ni kama juzi. Not long ago. 7 years ni juzi tu. Na 7 years itakuwa 2030 from today. So it's just up to us to do what is the necessary. So nafikiri kitu utafanya ni kujipanga vizuri. Nilikuambia ipo siku utakuja kucancel another project, uwekelee hii project. Time is coming because ikiisha you can only buy a higher price if you want Konza, but hautapata hii bei tunakupea saa hizi. So si ati haitakuwa, lakini price itakuwa juu. Are you ready for that price ama utachukua hii yenye tutakupea saa hizi? Sasa ni jukumu lako kujipanga, ili ukuje Thayu Gardens, ujipange polepole, upate plot yako, maisha iendelee. So I think that's all. Title ziko na that cost is inclusive of title deed, so jipange. Mimi nitamalizia hapo. Thank you kwa kutufuata. Thank you nĩ gũtũrũmĩrĩra kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Asanteni sana. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Penina. Oh, Penina anasema anakujia title yake next month. And another I was watching about, okay, 3 years ago, Sultai. Oh, tukianza, that is. By the way. Nimechelewa, but haidhuru nitarudia mosmos. Woi. Okay. Frida Makena, thank you. Eunice Masharia, asante. Lucy Mureithi na wale wengine wote, asanteni sana. Ndikiririe na gukuririkania ungikorwo na igongona, ungienda tu cover live Kana ũngĩenda, I mean, ũngĩenda tũ live stream kana igongona, ũngĩenda tuoe video kana tũhũre mbica, nĩ twĩkaga guo na kamera citũ nĩ cia Black Magic, na tukĩrĩ na mathogora tofauti depending na kamera ĩrĩa ũkwenda. Twĩna kamera cia NX Sony, twĩna kamera cia Black Magic nĩ ũndũ wa kũringana na quality ĩrĩa ũkwenda. Koguo nĩ twĩkaga magongona ma live stream kona igongona na wĩ kũraya na Kenya, ndũrenda gũka Kenya, ũrenda ũrĩrũmĩrĩre wĩna kũu, hihi nĩ rĩa ũhiki, rĩa mathiko, birthday, rĩa anniversary, magongona ma kanitha kana igongona rĩngĩ o rĩothe, no tũrĩmemerekie mwaka ũmwe kana tũkuoere video tũgũikĩrie link, ona kana tũkũhũrĩre mbica. Ũka inbox ya 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much, Reverend. Yes. Tũrĩkĩrĩrie na mahoya. Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩgetha tondũ we nĩwe ũtũhete mũthamaki ũgĩ nĩgetha tũhote kũ invest. Mwathani, aya Mwathani, kĩrĩa marabatara, mbia iria marabatara, the connections they need, nĩ ũramahe, nĩ ũga tondũ nĩwe matugĩte, nĩwe mahotanĩire na mũthamaki, maũndũ mothe maragwĩtĩkĩria nĩ ũkũmahingĩria, tondũ gũtirĩ kĩgongona kĩũru kĩngĩmagirĩrĩria. Nĩ megwaka, nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ mekũgũra nginya mburoti icio maretikia, Mwathani, tondũ nĩ ũkũmahe mbeca na idea cia kuonjorithia. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria, thank you mũno makĩria. Make sure nĩ wa subscribe na wa join nĩgetha ũtuĩke mũmemba. God bless you so much. CCI Dandora ĩkoragwo Oh, thaa ici andũ tũkoragwo Dandora Phase 2, harĩa hakuhĩ na stage junction ya cinema. Hau hena kĩbillboard kĩnene mũtwĩkĩrire na bana nene hau, ndũngĩrigwo. Twĩ hau Tuesdays and Fridays. Ta rĩu rũciũ tũgatinda deliverance kuma rũcinĩ nginya thaa 7. Deliverance hwainĩ rũciũ tũgũtinda na Zoom class. Tũkwĩ unit 4, the workings of the Holy Spirit. Don't miss tomorrow. Andũ makaria na thiomi kũu, no ndĩngĩkĩrĩka rũciũ topic tondũ nĩ nene ya Holy Spirit. All right. Yes. Good. He mũndũ wa request, humble request, please can you be naming the topics you teach with Reverend, like ya leo after topic ya Reverend unaweka altars topic 2. By the way, producer, mũrore hau, nĩgetha mũndũ tarĩu ya faith rĩ, no atoĩ na several nini, koguo rĩ ĩngĩ nĩ mo topic 1 top, kana tarĩu ũguo twathomithia magongona, altars part 1, altars part 2, part 3, nĩgetha mũndũ ũrathoma agatigĩrĩra nĩ arĩkia ciothe. But he mũndũ anjĩrĩte ũguo, tondũ mũndũ nĩ ethaga ota tondũ gũthikĩrĩria topic icio nĩ arenda gwetha series. Rĩu okorwo ndangĩona. Mũgekĩra hashtag altars part 1, part 2, part 3, part ũguo, nĩgetha at least koguo na ya faith no mũgũcoka ho na icio ingĩ mũci review, nĩgetha at least mũndũ agakĩmenya harĩa gũkĩambia na harĩa arĩkĩrĩkĩrĩria, ndagecirie kwĩna part 3 na rĩngĩ ciakinyĩte part 2. Kana icio nĩ arĩkirie na nĩtigĩtie part 5. Exactly, that is it. Tarĩu testimony yaku rĩ, nĩwona nĩ twekĩraga part. Rĩu icio nĩcio cimateithagia kũmenya hena part ĩngĩ atigĩtie. God bless you, have a nice time. I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia, menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash, ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Ploti ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria, aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV. Twandĩkĩre email baruthitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394 dash 00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.